Mũndũ ndakoragwo akĩmenya nyondo. Tuige nyondo nĩ kĩndũ kĩmwe sensitive mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Ko gacaũ kaima gagoka gatũhĩte ona gatiendaga kũmenya kana nyina nĩ ĩraigua wega kana ndĩraigua wega, gakaingĩra o rungu no ku ku ku. Ũguo nĩ kũrĩ arũme mahana njaũ. No nĩ kũrĩ mũndũrũme ũĩ nyondo nĩ kĩndũ sensitive na nyondo twaigire yongagwo na tip ya rũrĩmĩ. Ti ũgucagia haha kamũthia ka nyondo haha mburaki ke makamburu-inĩ maku. Atĩ ũgucĩtie na kũrĩ mageragia nginya atĩ nĩ kũrũma, atĩ nĩ kũrũma. Mũndũ ũcio no akũrũme rũciũ, nyondo citũ nĩ ikeũkaga Ngũgĩ, nyondo nĩ ikeũkaga. Kwĩ mũndũ ũngĩkuonga nyondo ũmũthĩ ũyũ rũciũ ũgĩũkĩra ũramĩethera maguta ma gũkama. Learn gũkena. Ikara hau na mũndũ ũcio mũkene. Oya gakanyamũ kau gake, gathiĩ ũrage ũkamenya na gũkũ thĩ kana nĩ karĩ karema. Tondũ ndamenyire atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũndũ akua rĩ, mũndũ angĩkua rĩ, okorwo arĩ na mũtumia nĩ wĩtagwo aga confirm mwĩrĩ. Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Ũngĩthi ũrio, andũ acio mamba magakagua mwĩrĩ nĩguo, ũkerwo onania nĩ he karema. Na we ũtũrĩte na kanyamũ kau ka mũthuri waku na ndũrĩ wakona ũguo. Niĩ itangĩikara na mũndũ itakarorete, nĩ ngakarora ngamenya ũrĩa kaiga, ũgakagarũra na gũkũ kĩanda, ũkamwĩra garũrũka, ũkamũrora ndina wega, ũkarora mũndũ ũcio ũrĩa akoragwo ahana. Tondũ mũndũ ũcio no akorwo na kĩrema gĩkagiria ũrute mwĩrĩ wake ona hau. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũrathiĩ maũndũ maku no maragĩrĩra. Tũkũhoyagĩra ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ maku mothe tondũ rĩrĩa wagacĩra nĩ twagacĩra, wakinyanĩra nĩ twakinyanĩra, nĩkĩo tũkwendete na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega ũgĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, no ũke swimo gũkũ, no ũke ũrĩe irio cia kĩrĩu, kwĩna kũndũ gwa gũkoma, kwĩna kũndũ ũngĩrehe mothoni, mohiki. Nĩ kũndũ kwega mũno na ngwĩraga mũthenya ũmwe ũrĩũka gũcera nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkwĩraga kana nĩ ma ma, nĩgetha at least ũkĩmenye atĩ no ũkenere kũndũ gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Na rĩmwe twĩna andũ mokaga gũkũ tondũ nĩ mekwenda gũkena, na hingo ciothe tũkwĩraga nĩ atĩ gũkũ nĩkuo twĩtaga the Morio family. The only family with positive vibes. Gũkũ tũtiendaga maũndũ maingĩ twendaga andũ ahoreru. Ah, gũkũ turumanagwo na ngwĩra ũgĩkona mũndũ akĩruma no menye ũcio ti witũ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũtindĩka. Twendaga kũhũthia maũndũ nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhũtha na njĩra njega. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia tuko sawa. Ah, na twagũcokia ngatho na twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Andũ aingĩ makoretwo makĩũria wathire kũ. Ngamoria nũ ũĩ. Mũndũ agimara ithe ti agĩkagete ikare ta mũndũ mũgima kangĩtũra ta mwana. Ĩ kaĩ Ngai ũkaanji gũcinũrwo. Mũndũ agimara atagĩtindaga nyondo-inĩ. Ya by the mũndũ agimara rĩ, rehagĩrĩra twana tũrĩa tũngĩ tũkarerwo. Agoka akarora aciari o hanini. Ta rĩu we tondũ we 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 ndũkĩrĩ na kana kanini rĩ, wĩrĩga kuongwo rĩ? Nĩ mwana kana nĩ mũndũ? Niĩ ndiũĩ. Ho ti tene mũno no nĩ ta tene. Ũraringana na mũũria aroria nĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No gũtuĩkaga atĩ nĩ mũgiro gĩkũyũ-inĩ witũ arũme kuonga nyondo. Aca andũ nĩ mabatiĩ kuongwo. Tondũ ũrakĩaga kuonga nĩkĩ? Thĩna wa kuonga nyondo nĩkĩ? Kũragwo nĩ mũgiro nĩkĩ? Atĩ anga mũndũ mũndũ mũndũrũme ndabatiĩ gũcoka na harĩa aimire. Kaĩ aracoka ho? Gũcoka no kũrĩa atangĩra mũndũ reke ngere ngacoke nda. Hau nĩho andũ arĩa oru mũno. By the way ona kĩga ithe to to gũcoka to ta ta kũrĩa oimĩte. Nĩ to ta gũcoka. To no kuo akiumire. So hatirĩ ũndũ mũndũ angiuga atwĩre atĩ. Atĩ anga nĩ mũgiro atĩ ndũngĩgiria tũkene. Okay, nĩ kũrĩ andũ meĩtĩkĩtie na mĩgiro yao na maũndũ mao, no we wendete kuongwo na wendete kuongana, ongana na wongwo biũ. Twaigire atĩrĩrĩ, we wĩtĩkio waku niĩ ndũkangirĩrĩrie njĩke ũrĩa njĩkaga mm. tondũ we nĩ wĩtĩkĩtie. Mm. Ningĩgĩa na mũndũ ngũgege kũnyonga nyondo harĩ niĩ, mm. nĩ tũkũmenana. Kuo we no wende kuongwo nyondo? Nĩ, ti no nyende, nĩ nyendete. Nĩ nyendete tondũ nyondo rĩ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, nyondo nĩ part ĩmwe ya gũkinyia mũndũ orgasm. Nĩguo, kwĩ mũndũ ũkinyaga orgasm nĩ ũndũ wa kuongwo nyondo. So, ndĩrenda ũ imagine atĩ ũkomete na mũndũ, nĩ aronga nyondo na nĩ aragwĩka ndenda ũ imagine gabica kau nĩ aragwĩka na nĩ aronga nyondo ũriganagĩrwo nĩ mathĩna mothe nginya bro tiwe wikara wĩciragia we nĩwe mwene kuo no ũkĩ no ũkĩre the following day ũmere ndarenda rent nĩ ũndũ nĩ ũkene nĩ ũkene tondũ mũndũ wĩ atĩrĩrĩ Ũmerage ndirenda rent. Ndirenda rent rĩu na ndũraririkana we onawe ũrĩ mũkombori. Ũkerora we ũrĩ mũkombori. Yeah, it depends na wĩtĩkio wa mũndũ. Harĩ niĩ ti mehia mũndũ ũngĩkorwo maandĩko menyewe nĩ maugĩte mũndũ mũrũme no wega akonga nyondo. Aiganwo nĩ nyondo cia mũkaguo. Aiganwo nĩ- By the way, nĩ maandĩko moigĩte Ĩĩ, nĩ ũguo. maigĩte ũguo. Gacoka ũngĩkorwo he nĩ ibuku rĩa Sulaimani nĩ tiguo? He ibuku rĩa Sulaimani itoĩ kana nĩ mũgwanja yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩtaragĩria nginya kamũkonyo kau gake. Nĩ chapter Atĩ 4. kahana kame. Nĩngũhingũria. Ngũria tuone kana nĩ ma. Nacio nyondo icio ciake. Itigakorwo atĩ nĩ story za jamba. Ĩĩ, humbũria. Tageithanagia, tageithanagia, ta mwageithanagia na niĩ. Ndũnjĩtĩkagia. Ĩĩ, ndingĩgwĩtĩkĩra ũndorire. Maũndũ mamwe nĩ mendaga gũ-confirm, tageithanagia Ibuku harĩa. rĩa Sulaimani. Ĩĩ. Rĩu ũkaga ũndehete na ndee tondũ ndũrekaga nginya nyambe ngeithanie. Mwĩroreri wa YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja kana gũkũ kwa The Mũrĩo Family due to public demand. Andũ maranjũragia nĩkĩ ũrĩte ũguo kwa mama, nĩkĩ gũthiĩte. Ndithiĩte nĩ ũru, no kũrĩa rĩngĩ mama atũraga hoyagĩra ona niĩ nyone kawĩra ngarutaga handũ. Rĩngĩ ndagatuĩka busy mũno rĩ, ndiũraga na ũru. Tagwo tata SCS wa Wiri, ũrĩa we ũnjũĩ, kũrĩa guothe we ũmenyeire. Marĩtwa mau mothe ũkĩnjĩtaga makĩrĩ makwa na nĩ ngenaga mũno nĩmo tondũ tiga nĩmo we hau ũrĩ ndũngĩkĩnjũĩ. Na kũrĩa YouTube channel njĩtagwo Esi wa Wiri, kũrĩa TikTok njĩtagwo Esi wa Wiri, kũrĩa Facebook njĩtagwo Esi wa Wiri. Koguo guothe ũngĩenda gũbuata no ũbuate. Na Ngai ekũrathime mũno na wĩikare hau wĩrorere ũthikĩrĩrie ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno na twĩna maũndũ mega mũno. So God bless you na mũikare hau na ũhutie ĩtagwo notification. Ĩĩ, notification. Ĩĩ, nĩgetha tũkĩrehe story rĩ ũgagĩkorwo wa mbere kwĩrora. Aya, ona in fact chapter 5 rĩkĩiga atĩrĩrĩ, ĩrĩiga atĩ wiga nyondo ciaku ihana kĩ? Kamũkonyo gake ka. Oh, nĩ kamũkonyo. Ĩĩ. Niĩ ndĩrarora ndĩrarora Akĩtambe kĩrĩa. thome hau ga nyondo. Herewa atĩrĩrĩ, tũrathoma thĩinĩ wa Song of Solomon chapter 4 verse 5. Rĩiga nyondo ciaku itariĩ ta mahatha ma thwariga ona kana mahatha ma thiia makĩrĩa itoka-inĩ. Tũrũgamĩte ũguo, nĩ tũthiia tũkoragwo tũrũgamĩte ũguo. Ĩĩ, tũmahatha. Koguo Bibilia kũhutia nyondo rĩ, ndĩarĩ mahĩtia. Ta rora ndikani verse 7 o hau ũrĩ rĩ, ta rora ũyũ inya mũgwanja. Ndikani nĩyo. Inya ĩkaiga atĩrĩrĩ, ĩ mwendwa wakwa ndũkĩrĩ mũthaka kaĩ mũthaka ĩ, ũka mũhiki wakwa, tũikũrũke kuma irĩma-inĩ cia Lebanoni. Andũ nĩ marore hau mũgwanja o maikũrũke nĩ mekuona maithe tarĩrie nginya ũhoro wa mũkonyo wa mũndũ wanja ũcio Suleimani ainagĩra rũu nĩ rwĩmbo Suleimani rwĩtagwo rwĩmbo rwa Suleimani na nĩ rwĩmbo ainagĩra mwendwa wake akamwĩraga atĩ ona kamũkonyo gaku rĩ kahana kame no Kame nĩ gatũĩ. Andũ makoragwo magĩciria kame nĩ kanyamũ ka mũtumia no niĩ ona niĩ tondũ andũ nĩguo maigaga atĩ kame no no ngwĩciria kame tiguo. ndigwĩciria nĩguo tondũ ũngĩkorwo yugaga kamũkonyo kahana kame rĩu ndiamenyaga kame karagĩrĩria ũhoro wake karĩ gatũ ona niĩ reke njuge ndiko. Ona reke tũthome chapter ĩno nĩgetha mwĩrori amenye nĩ atĩa tũroiga. Ũyũ nĩ mũthuri ũrahota kũ appreciate mũtumia Ũyũ wake nĩ na Ngai. mũthuri ũrahota kũ appreciate mwĩrĩ wa mũtumia wake. Nĩ kuona mũtumia ũngĩ ndarĩ na nguo, mũtumia ũyũ enjaga tondũ ũngĩkĩnjĩra nyondo ciakwa ihana mahatha ndĩ na nguo. Nĩkĩ nĩ atĩa nyuma nĩgetha ũke ũ describe atĩ ĩ tũnyondo twaku, kamũkonyo gaku, nacio ciero ciaku Ta thikĩrĩria rĩ. Ta thikĩrĩria atĩrĩrĩ, tũthomere iga atĩrĩ, ĩ mwendwa wakwa ndũkĩrĩ mũthaka kaĩ wĩ mũthaka ĩ, maitho maku maiyũire wendo ngĩmonera gĩtambaya-inĩ kĩu kĩa gĩcungi wĩhumbĩrĩte nakĩo mũtwe. Ũracimbica njuĩrĩ yaku o ta ruru rwa ruru rwa mbũri rũgĩcimbica rumĩte irĩma-inĩ cia Gerigadi. Magego maku merũhĩte o ta guoya wa ng'ondu warĩkia gũthambio nĩ na gũcũnwo. Hatirĩ o na rũmwe rũmunye, mothe maiyũire kanua. Amen. Iromo ciaku nĩ ndune wega, ironeka cirĩ thaka mũno rĩrĩa ũkwaria. Makai maku rĩ, marakenga wega mũno makĩoneka gĩtambaya-inĩ kĩu gĩa gĩcungi wĩhumbĩrĩte nakĩo mũtwe. Ngwĩciria nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki. Haya, ngingo yaku ĩtenderete na ĩranyororoka ta mũnara wa Daudi, mũgathĩ ũcio wĩkĩrĩte no ta ngo ngiri imũthiũrũrũkĩirie. Nyondo ciaku ihana ta mahatha ma thwariga ona kana mahatha ma thiia makĩrĩa itoka-inĩ. Ngũikara kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa manemane o kũu mũtararĩko mwega wa ũbani o nginya gũkĩe na nduma ĩthire. Ũyũ nĩ mũtumia ũra appreciate mũthuri wake. Nĩ mũthuri ũra appreciate mũhiki wake. Na ngingo rĩ, amenyera kũ nĩ nyoroku. No nginya akorwo ahutĩtie. No nginya akorwo ahutĩtie ona rĩngĩ. Ũmenye kũhutania rĩ kwa ngingo rĩ, ũhutagia ngingo haha na ũthiũ kana na kanua. Rĩngĩ kũhĩmbĩria ũguo rĩ, Ndingĩkũhĩmbĩria atĩ ngĩkũhutagia nĩ ũkũrigwo kana ndĩna ngoma thũku thĩinĩ Nĩ wakwa. ũkorwo mũhĩmbanĩirie. Kũhĩmbanĩria gũkũ rĩ, nĩ gũtũmaga ũ feel skin ya mũndũ, so hau nĩ wamenyeire kĩ na ũngĩikũrũka na kũu ithe ndona gũkwarĩria ũhoro wa rĩu ũthiũ. Agathiĩ Agathiĩ rĩu akinyĩte nyondo-inĩ. nyondo-inĩ, aimaga agathiĩ mũkonyo-inĩ, agathiĩ ikũrũkanĩtie nginya ciero-inĩ cia mũndũ wanja ũrĩkũ, cia mũndũ wanja ũcio. Kũndũ ũngĩnjĩra atĩ ũngĩkorwo Suleimani we nĩ arona mũhiki ũyũ nĩ mũthaka na tũnyondo twake nĩ twega, Ngai atwĩkagĩra hau twake, Ngai atwĩkagĩra hau twake, ithuĩ ti twa wĩra. Ũrenda kuga ndĩna ngoma? Nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, Ngai ekagĩra nyondo icio hau nĩgetha mũndũ, okay, nĩ njega, nĩ cia kũrera mwana, no mwana wa mũndũ wa mũndũ wa nja nĩ mũndũ ũcio macemania nake. Mwana wake wa mbere nĩ mũthuri ũcio wa kũhikia kana mũndũ ũcio ũragĩikara nake. Na ũgĩkorwo mwĩrĩ wa mũndũ wa nja nĩ ũrĩ kũrĩa ũngĩũhutia, ndũngĩũka. Okay, hĩndĩ ĩrĩa wendete mũndũ rĩ, ndarĩ handũ atangĩkũhutia ũkene, kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya kara ga kũgũrũ. No Wendete mũndũ. Wendete mũndũ, ũmũhutagia kuma rũcuĩrĩ, wamũhutia njuĩrĩ. Kwĩ ahiki mendete tugo, ona arũme ta ũyũ ũkanyitwo kongo ũgathathaya ũguo nĩ ũkuona toro, no maũndũ mekĩkaga nĩ ũndũ wa he mũndũ ũrĩa wendete. Kahutio kamwetwe, mũndũ ũcio agoka gakingo-inĩ, gakingo nĩ karĩ thithi, o ũrĩa araikũrũka goka nyondo-inĩ, ndũngĩnjĩra atĩ akinya nyondo-inĩ Arũge. Acihutie ũrĩa angĩhutia ikinya. Mũhutĩrie wa ikinya na nyondo nĩ tofauti. Koguo rĩ, Rera mũrũme atĩ ti kũgucia. Ĩ, tũraigire ningĩ okorwo nĩ kuonga rĩ, mũndũ nĩ atige kuongaga nyondo ta njaũ. Kwĩna arũme matarĩ handabu. Kũrĩ arũme no ĩ gacaũ kaumaga kũrĩa kaima, nĩ ũrakora gacaũ gakĩonga nyina, kũrĩa kauma gagoka kamera tu tu tu. Reke ngũhe karũgano rĩ, gũtuĩkaga atĩ mĩkora ĩmwe nĩ yokire kũndũ kũmwe, yoka kũndũ kũmwe rĩ, ĩkĩnyita wocimani, yanyita wocimani rĩ, ĩkĩmũruta nguo ciothe, ĩkĩmuohereria mũtwe mũtĩ, yamuohereria mũtĩ-inĩ rĩ, ĩkĩmuoha ũguo, ĩkĩmũnyithania ũguo. Ĩkĩmwamba. Ĩkĩmwamba mũtĩ, ĩkĩmwamba ũguo. Yamwamba rĩ, wocimani ũcio arĩire hau akĩigua heho. Aigua arara hau akĩigua heho rĩ, rĩrĩa ohorirwo kĩroko rĩ, atĩ athire akĩoya mũtĩ, akĩambia kũhũra gacaũ karĩaga hau, agĩkahũra, agĩkahũra, kiurĩ kĩworia njaũ, akiuga ngoma ĩno ĩnjokete ũtukũ mũgima. Arabu rĩ, ũmenye Ekarimanjiri njaũ ĩkĩonga. One rĩu ũmenye kũrĩ arũme njaũ. Mũndũ akoragwo akĩmenya nyondo, tuige nyondo nĩ kĩndũ kĩmwe sensitive mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Ko gacaũ kaimaga gagoka gatũhĩte, ona gatiendaga kũmenya kana nyina nĩ ĩraigua wega kana ndaigua wega, gakaingĩra o rungu no ku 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 ũguo. Nĩ kũrĩ arũme mahana njaũ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũme ũĩ nyondo nĩ kĩndũ sensitive, na nyondo tũigire yongagwo na tip ya rũrĩmĩ, ti ũgucagia haha, kamũthia ka nyondo haha mburaki ke makamburu-inĩ maku atĩ ũgucĩtie. Na kũrĩ mageragia nginya atĩ nĩ kũrũma, atĩ nĩ kũrũma, mũndũ ũcio no akũrũme rũciũ. Nyondo citũ nĩ ikeũkaga, ngũgĩ, nyondo nĩ ikeũkaga. Kwĩ mũndũ ũngĩkuonga nyondo ũmũthĩ ũyũ, rũciũ ũgĩũkĩra ũramĩethera maguta ma gũkama ũmĩhake nĩ ũrĩa ĩkeũkĩte. So okorwo nĩ kuonga, tũige nĩ tip ya rũrĩmĩ, onga nyondo ĩyo wega ũkĩmĩthathaya na ti ũkamĩnyita. Ningĩ nĩ rwarora mũndũ ũkũrora makorobia kana nĩ meru. Kũrĩ andũ moĩ ikorobia rĩrĩ nyitagwo ũũ na haha rĩrorwo kana nĩ rĩru, kũu ũrĩhutagia kahora. No kũrĩ andũ matoĩ thogora wa ikorobia, arĩkoraga thoko arĩoyaga nĩ ti ti ti, ndũngĩhihinya. Kũu nĩ kwaga handabu. Atĩ wona kĩnyondo ũrakĩhihinya nginya gĩkarol. Nyondo ĩno okay, yuma ũũ, we ũmĩhihinyire nginya nĩ yanjia gwĩkũnja, we ndũĩ kũhutia nyondo. So ũkorwo we nĩ ũkenagio nĩ nyondo cia mwendo waku, onga ũtegwĩciria atĩ anga culture, anga na Atĩ anga andũ iraiga mĩgiro, atĩa, atĩ anga okorwo we nĩ ũkenagio nĩ kũhutia nyondo cia mwendo waku. Okay, kaĩ nyondo na kĩga nĩ kĩ kĩũru ũngiuga nĩ ũracoka ho? Ĩ, nyondo na kĩga nĩkĩ kĩũru ũngiuga nĩ ũracoka ho? Arabu kũrĩ atumia angĩ, ngũgĩ, athuri angĩ matarĩ mĩtugo. He mũtumia ũranyandĩkĩire message, aranjĩra nĩendete kuongo nyondo mũno, na mũthuri wake nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete kuonga nyondo mũno, no mũthuri wake rĩ, ndaramenya thaa ici mũtumia ũyũ nĩ agĩte kana, aronganĩra na mwana. Aronga nginya iria nĩ aragucia. Marathiĩ magĩkoma rĩ, mũthuri ũyũ nĩ amenya kwĩna mwana. No menye, okay, mũtumia mũciĩre tondũ ndanakorwo ndĩ kahari nguo ya kĩũmbũka ũnjĩre. Tondũ nawe Ona nake ũrĩa arakena. Wahota gũkorwo no kamera ũranjoya hau na nĩ kaniundi ĩ. Njoke njemanie na kaniundi gakwa waitire ndindi gakoirwo kũ. Okay, mũtumia agĩte mwana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arongithia rĩ, ona ũngĩmũhutia kĩga kĩrĩa gĩake, no nginya iria rĩitĩke, tondũ nĩ wa arouse orgasm thĩinĩ wake, yani nĩ wambũrũrũkia feelings thĩinĩ wake. Wamũhutia na kũrĩa, no na kũrĩa gwatũma feelings kwĩ nyondo, tondũ ici nĩ indo igĩrĩ itatiganaga. Hĩndĩ ĩrĩa ahutio na kũrĩa rĩ, ithe mũthuri ndakĩrĩ igũrũ. Kwĩ mũthuri ndararikana ona nĩ kwĩke atĩ nĩ gũciare aroya nyongo nyondo ĩrĩa agaikia ka gũkĩra andũ matarĩ thithi anyway, of which okorwo nĩ kuonga, tiga kuonga nyondo ya mũtumia ĩrĩa ĩna iria, tiga kuongera mwana. Tiga kũninĩra mwana Tiga kũnyuĩra iria. Mwana iria na nĩ wanyuire rĩa nyũkwa nayo ũkĩigana. Kũu nĩ kwaga handabu. Ĩĩ. Eh. Rĩu akoraga mũndũ ũcio rĩ, mũtumia ũyũ rĩu handũ ha gũkena rĩ, nĩ kũigua araigua ũru tondũ ndangĩ expect mũndũ mũgima nĩ arenda kuonga iria rĩake na no thithi. Okorwo niĩ ndĩ mũtumia ngũgĩ ndingĩkĩra iria rĩu guoko-inĩ gwakwa njame na nĩ rĩakwa riumĩte thĩinĩ wakwa. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩ mũndũme no wende atĩ iria rĩu we ũkanyuaga watigagĩria mwana? So niĩ hau rĩ, no njuge atĩ warĩkia gũciara rĩ, mũndũ ũrĩkĩtie gũciara ũcie sawa na gũkorwo akĩongithia mwendwa wake. Ĩ ndeto cia nyondo ciuma nakũ? Nĩwe woka nacio. No, Ĩ. no, koguo rĩ, mũtumia nĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũtumia aigue ũru ta kũ body shame. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ngũgĩta body shaming. Nona tarikana na wera gwatĩ nyondo ciaku ia atĩ no cithinikĩrwo ta thogithi. Na mecirĩtie nĩ mekũnjũraga ngoro atĩ nĩ ma onokorwo cia gĩcuha rĩ, ciabatiĩ irũgame ciũke ciĩke atĩ ciake nyũmba na ti mĩtĩ. Na nĩkĩo niĩ ndarakara na ngĩmacokeria, tondũ ũrakora mũndũ, okay, mũtumia agĩa mwana rĩ, no nginya ongithie mwana, na andũ aingĩ tuongithagia ciana mĩaka 2, ona kwĩ extendaga mwana wake ona mĩaka 3. Hĩndĩ ĩyo ndĩrongithia mwana ũyũ rĩ, pride ya mũndũ wa nja wothe, ona ũrĩa ũtarĩ mwana neha kamera-inĩ, pride ya mũndũ wa nja wothe nĩ kũgĩa mwana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atĩ nĩgetha mwĩrĩ wake ũtũre wĩ mwega atĩ ndakagĩe mwana. Gĩkeno kĩa mũndũ wa nja wothe nĩ mwana. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kana kau wona ũgĩkongithia ũguo, ndwendaga kũmenya kana nĩ igacuha kana igatuĩka thogithi kana igatuĩka mĩratina. Ũcio nĩ mau nĩ matukũ ma thutha. Ũrĩa ũgoka, ũrĩa ũgoka gũcikora cigwĩte nĩ akeyũmĩrĩria nacio, nĩ magatwarana kũrĩa magatwarana nacio. Bata wakwa nĩ atĩ Ngai nĩ ahe kĩrathimo kĩa mwana. Akĩhe kana ka mbere ndongithia, ahe kana ga kerĩ ndongithia, ahe nginya ga gatatũ ndongithia. Na we ũrĩa expect ũkĩ ũkore nyondo ciakwa irũgamĩte, niĩ ndĩ na mĩtĩ ya gũcitira. No gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩũru body shame. Ona kũrĩ andũ aya atungu, ũkoraga mũndũ akiuga atĩ ĩĩ nĩ gĩtungu kĩna gĩtakĩhana taĩri. Mũtumia ũrĩa kũrumwo TikTok atĩ ena nda yahana taĩri. Atĩ ndehana taĩri? Ĩĩ, atĩ ndũngĩmenya na mbere na thutha, atĩ arorete na kũrĩa nĩtarorete na gũkũ. Wona i na mũndũ ũcio tiwe weyũmbire. We have we, no nginya twĩke atĩrĩ, no nginya tũkampeinĩre atumia kũheo gĩtĩo. Atumia nĩ maheo They gĩtĩo. must be respected. Na okorwo nĩ wakora mũndũ nĩ mũtungu na tiwe ũkwendaga rĩ, kwĩna waceke. Thiĩ kũrĩa kũrĩ ũcio mekuo. ceke, ĩĩ. Okorwo nĩ mũndũ na flat tummy rĩ, ona nyoka cikuo, thiĩ ũkahikie nyoka ciĩ na gũkũ na nĩ irorũra. Andũ nĩ matige kuga atĩ niĩ ndĩrenda keigĩte. We nĩkĩ ũcangĩte kau ũrenda gabiga 8? Nĩkĩ ũcangĩte nĩgetha keige kana ũrenda kau kaige kau nako nĩ gaspendete na mwĩrĩ ũcio wako? Wenda gakuhĩ gatungu twĩkuo, tigana gĩkĩ wakora atĩ ũtinda ũkiuga ni kwanza mũndũ mũka ũcio nĩwona ũrĩa mũhĩnju kĩ mũndũ gĩceke kĩraihu, tigana nake. Kwĩ nake ũcio ũkenagio nĩ ũcio mũceke mũraihu. So ũngĩkorwo we nĩ ũraigua harĩa ũrĩ handũ ha kũ-body shame mũndũ rĩ, kĩu ũraigua gĩtiragũkenia rĩ, ũngĩkorwo nĩ ta niĩ nĩ ũbuatĩte page-inĩ yakwa na nĩ ũraigua mũndũ ũyũ ndarangenia ũrĩa ekagĩra ndikenaga, kwĩ mokaga kũu gũtirĩ makĩnja akorirwo matiĩkagĩra nguo nguhĩ, ngakorirwo matiĩkaga. Niĩ ndi handũ ngoragwo ngĩ represent gĩthomo kĩa mũndũ. Niĩ na ndirĩ gĩthomo nguĩrĩire ngaitĩra thakame na nderire andũ ũguo. Niĩ mũndũ akandoke page-inĩ yakwa konja, sijui akorino atufanyange. Hapana, we kama umenipata na hufurahii na mimi, achana na mimi, let me be. Thaa ici ũraikara ngũĩ mũtũ ũrĩa mũkuhĩ mũno na ũraikara ũrĩa ũkũhota gũikara we ũkene. Ũrĩa we ũkũhota gũikara ũkene rĩ, ũguo nĩguo ũbatiĩ gũikara. No andũ matiĩ gũtinda makiuga atĩrĩrĩ atĩ ĩĩ, ona tondũ ng'ania muonaga ekĩraga aikaraga ĩ na magũrũ mau make mahana ma stobu. Tigana na magũrũ mene ma stobu, kwĩna mo mahana ma njiko na no magwetereire. So nĩkĩo tuga atĩ andũ nĩ maheo gĩtĩo. Ta rĩu nĩ njĩrĩga kuona rĩrĩ, no wega twĩre atumia atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ wahikire rĩ, no wega gũikara ũkĩnjipakinjaga nĩgetha okorwo nĩ ũkũhota gũthiĩ gym, okorwo nĩ ũkũhota kũ reduce, ikara ũgĩthondekaga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩega. Tondũ recently tũrona andũ nĩ maratigwo. Andũ nĩ maratigwo We biũ. Ikara atĩ ona ũngĩtigwo no wendeke nĩ mũndũ ũngĩ. Na reke ngwĩre, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona kĩndũ kĩrĩa we wonaga tikĩo, kwĩ mũndũ ũngĩ ũragia na arĩkorwo kĩndũ kĩrĩa nĩ ngakĩona ĩ kĩndũ kĩu we wonaga tikĩo. Na watumia rĩngĩ mũndũ nĩ ahikire agĩkinya, we nĩ akinyire, nĩ arelaxire, ndarĩ na thĩna, we ndonaga thĩna wa ũndũ ona ũmwe. We onaga, "Ah, niĩ ngĩrĩ mũtumia gũkũ gũkũ ngarutwo nĩkĩ?" Menyaga atĩrĩrĩ, athuri aya no maraima gũkũ bara na magakora mũndũ mwega. Na kwĩ mũndũ ũngĩ akakwenda atĩrĩ na nyina ng'ania ndikenagio nĩ tũkuo tũtũ ĩ ta kwĩ nguo ciho ingĩ cikagĩrwo ona nĩ ndĩcithũire mũno na makuo meho makoragwo mena marĩthi yani makuo meho na mũno no ũmonie na gũkũ gwa kehũthĩre wa baba Chebet tondũ andũ matingĩhũra. Okay, we ũngĩkorwo ndũkenagio nĩ nguo ta ĩyo rĩ, ĩra mũndũ waku kahora. Nawe mũndũ rĩ, lani lani kwĩragwo nĩ mũndũ waku. Ũngĩkorwo ndĩroka gũkwĩra no kwĩra ngĩmoka gũkwĩra tarĩ irumi, no kwĩ mũndũ ũkaga kwĩra na njĩra kahora agakwĩra atĩrĩ na niĩ eci niĩ ũngĩkĩra gakuo kana rĩ, na ũngĩkorwo wĩna mbeca rĩ, ngũrĩra gakuo kau. Niĩ ndikenagio nĩ ũndũ fulani, ndikenagio nĩ ũndũ fulani. O taguo ona mũciĩ rĩrĩa mũraikara na mũndũ rĩ, mwĩrage atĩrĩ na niĩ nyina ng'ania ndikenaga rĩmwe, nyendaga ingĩenda gũkora kamũciĩ ngagũkora wĩ smart. Wĩigĩte wega, wĩ mũtheru, it doesn't matter. Gũtirĩ mwĩrĩ mũru ũngĩ maintainwo. Ndaigire gũtirĩ mwĩrĩ mũru ngũgĩ ũngĩ maintainwo. No rĩu mũtumia nake eroka akeruma mũndũrũme akamwĩra, "Ĩ, maraya mau ũronire rĩ, arĩ kwa njangiri nĩcio irakuonirie." Aca, rani rani kwĩragwo nawe. Can you can imagine investment ĩrĩa twĩkaga nginya kũmathomithia sex styles? Kũmathomithia Nĩgetha sex nĩgetha style. mũhingũke na mũthome, nĩgetha tondũ thĩ nĩ ĩrakũra, by the way. Thĩ nĩ gũkũra ĩrakũra. Thĩ waga gũkũingĩra na social media nĩ waikara hau na ũhonokio waku. Tau niĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ, okay, mĩaka 10 rĩ ĩthirĩte na kũu thutha rĩ, ũũ kũhana tiguo kũrarĩ. No mĩaka 20 ningĩ kuma haha tũrĩ gũcoka na kũu rĩ, social media ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, andũ mambindagwo magetheka gacaimba kana gathimũ keho gathiũrũka guo kĩrĩa ũhoro wa technology ndwakũrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩguo. Koguo maũndũ nĩ gũcenjia maracenjia, marĩa tũtoĩ rũciũ naguo rĩ, tũgekora ha? So ikara ihinda rĩ totarĩ na rũciũ, tondũ ndũĩ rũciũ rũgekora kũ. Ikara ũmũthĩ, okorwo nĩ gũkena, kena ũmũthĩ. Njĩra mũndũ, kena ũmũthĩ ta gũtarĩ na rũciũ. Tondũ niĩ ndĩũragia atĩ maitũ wa njikũ angĩriũka ũmũthĩ ũyũ rĩ, akorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo Facebook nĩ kũmaka angĩmaka to ihinda rĩa Akore mwarĩ kũu. Akore mwarĩ arigwo atĩ akoragwo kũ. Acio itũ aiguaga atĩ nĩ nyonagwo TikTok atĩ toko toko akaga atĩ ona by the way, ona ndoĩ nĩkĩ njĩkaga. Ndoĩ nĩkĩ njĩkaga, tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ tirio maikaraga, na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũraikara tirio rĩgakorwo kuo rũciũ. So we tiga gũtuga ugĩte atĩ "Ĩ, atumia gĩthomo." Ona arabu rĩ, ona mapasta nĩ manjie kũruta andũ gũthomithania ũhoro wa mĩciĩ, meherie ũkanitha mũingĩ, ũkanitha mũingĩ ũtarĩ kũndũ gũtũtwara, tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ araga akĩroga agoka kanitha na araire akĩroga nyina ang'ania. Mũndũ e wĩiru biũ, ngũgĩra nĩ Ngai nĩ athũire wĩiru, no aroka kanitha ũcio ũcio kanitha ndĩrĩ na thĩna nake. No rĩrĩ eci angĩonwo golden palm ũguo na ndaima na nguo ya ibiri ũmwe na gakuo gakuhĩ, ũcio nĩwe the topic. So kanitha kĩingĩria hypocrisy in the church, na arĩ korwo kanitha no cirĩ ona ici cikĩrĩ cia ndini no cirutane ciranagia atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũikarania mĩciĩ. Ta rĩu nona gwĩ kanitha ciũĩ tene ithuĩ akũrũ tũtiĩkagĩra neti tũgĩka ũhiki, nĩguo tũtiĩkagĩra neti, tũĩ neti nĩ rĩ ngoma, tũĩ neti ndĩkagĩrwo, neti nĩ cia maraya na andũ arĩa angĩ. Twĩkagĩra kanjũ tũgĩka ũhiki. No rĩrĩa twamenyire kĩrĩa bata wa neti rĩ, neti nĩ thĩna ũrĩkũ ĩkoragwo naguo? Ndikorwo na thĩna. Gũtikorwo na thĩna. Akĩrĩ ũguo te The rĩngĩ. same atĩrĩrĩ, ona andũ aya me ndini nĩ marikĩrĩte ndini-inĩ mũno rĩ, na rĩ no mambie kwĩrana atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ũhoro wa mĩciĩ rĩ, mũthuri ũhikagia mũtumia nĩgetha mũgakene. To korwo ũrendaga gũikarania na mũhĩrĩga wa Sarah, nĩ ũngĩaikarĩte na sister ciaku na arata aku. No tondũ wahikia mũndũ nĩgetha ũgakene rĩ, hikia mũndũ ũrĩa ũrĩgũkenagia. Nawe mũtumia, ĩtĩkĩra gũtuĩka gĩkeno kĩa mũndũ, tiga gũtinda ũkĩrehe ũkanitha mũingĩ nyũmba. Ta rĩu he mũirĩtu ũrekire ũhiki wa maĩ maingĩ na nĩ mũrata wakwa mũno, na mũthuri wake aranyandĩkĩra ka message aranjĩra nĩ ndĩrenda gũkũrehera mũtumia wakwa ũmwarĩrie, tondũ rĩu nĩ wa maĩ maingĩ na atũrĩte gĩthomo-inĩ kĩa maĩ maingĩ rĩ, na arereirwo kũu rĩ, oĩ mũtumia ndangĩikara nyũmba atarĩ gĩtambaya, oĩ mũtumia ndangĩikara nyũmba kana athiĩ ũrĩrĩ atarĩ na nguo. Arakoma na nguo. Arakoma na tũbiriri twake na ga t-shirt. Atua na mbura ndangĩruta na nĩ nginya gũkomaga na mbura nĩ ĩkũmũrwaria gũkũ. Ĩ matũĩka gĩko kĩa ũhiki mareka atĩa? Mũthuri akarutaga gathurwari kahora kũu mũtumia rĩu ũcio mũndũrũme rĩ, na nĩ mũndũ wa social media, we nĩ akoretwo akĩona eci nĩ mararia tondũ nĩ follower witũ mũno, anjĩrire alianza kutufuata kutoka nikuje hapa. Rĩu nje mũndũ ũcio rĩ, areĩra atĩa na ngoro yake? Okay, arahikĩirie mũirĩtu gũthaka, nĩguo amũigĩirie gũthaka, mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka mũno. No rĩrĩ, mũirĩtu ũcio thoni cia atĩrĩrĩ, woi ndangĩnyona njaga, woi thitima ndĩkagwatio, nĩkĩ ngĩgiria mwanake ũcio thaa ici athiĩ ombane? Ona kanitha ici nĩkĩo tũraiga atĩrĩ, mũndũ nĩ ingĩriai ũtarani kũu thĩinĩ. Andũ nĩ matarwo, andũ nĩ matarwo. Maheo Mwĩrĩ information. wahika rĩ, mũndũ nĩ akomaga nũi. Ĩĩ, nĩ ũkomaga nũi wahika rĩ. Na ti thĩna. Na ti wĩhia, na Ngai ndakauga atĩ hati andũ wakwa wandĩkĩtwo Ngai na akahingĩrĩria nũi ciothe nja, atĩ nũi ciothe ndamũingĩria hau no tũragwo magui na maracikahingĩrĩrio harĩa. No andũ arĩa othe By makomaga the way, nja ona iguoya mũkahingĩrĩrio. nĩ cikoragwo ci hau. Iguoya. Kwĩragwo iguoya, magui, na maraya. Nĩ makahingĩrĩrio nja. No hatirĩ andũ twĩrĩtwo atĩrĩ mũndũ wothe ũkomaga nũi nĩ akahingĩrĩrio nja pana. So okorwo nĩ wahikĩra mũndũ na wĩ hau kuga atĩ nĩ kĩhiko wahika rĩ, la nĩ gũkena, ikara hau na mũndũ ũcio mũkene. Oya gakanyamũ kau gake gathiĩ ũrage ũkamenya na gũkũ thĩ kana nĩ karĩ karema, tondũ ndamenyete rĩ ndĩmwe rĩ, mũndũ akua rĩ, mũndũ angĩkua rĩ, okorwo arĩ na mũtumia nĩ wĩtagwo agakonfirm mwĩrĩ. Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Ũngĩthi ũrio andũ acio mamba magakagua mwĩrĩ nĩguo ũkerwo onania nĩ he karema, na we ũtũrĩte na kanyamũ kau ka mũthuri waku na ndũrĩ wakona ũguo. Niĩ itangĩikara na mũndũ itakarorete, nĩ ngakarora ngamenya ũrĩa kaiga, ũgakagarũra na gũkũ kĩanda, ũkamwĩra garũrũka, ũkamũrora ndina wega, ũkarora mũndũ ũcio ũrĩa akoragwo ahana, tondũ mũndũ ũcio no akorwo na kĩrema gĩkagiria ũrute mwĩrĩ wake ona hau. Mũndũ ũcio no akorwo na kĩrema gĩkagiria ũmũ-recognize handũ. So watu warani ku appreciate mtu. Rĩmwe ndameria rutaga nguo na mũndũ. Na rĩngĩ nĩ ndonire kĩrĩa ndongo mũthingi haha ĩranjĩria atĩ we ũtaranaga kĩ na ndũrĩ mĩciĩ. Niĩ ndĩmera njikarĩte mũciĩ mĩaka 17. Ndaikarire wa mbere mĩaka 10 ũngĩ 17. Rĩu mũndũ wa mĩaka 3 5 ndarĩ ũndũ angĩũka kũndara niĩ. Rĩu Na rĩ rĩu gũkũ no ũrakĩhĩtũka na maũndũ. No ndĩragĩcemania ũguo na hit and run. Okorwo nĩ gwĩthamba rĩ, kũrĩ ahiki matangĩtĩkĩra kana kwĩ mũndũ ũmwe ũtangĩtĩkĩra gwĩthambania na mũndũ na nĩ mũtumia wake kana nĩ mũhiki wake. Ndangĩtĩkĩra ona hanini tondũ oi nĩ mehia. Oi we nĩ mehia. Thiĩ babu, rora mũndũ mwĩre garũrũka inama, kumutha mũgongo, kumutha mũgongo, kumutha na gũkũ, na kumutha ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ menjaga ngũgĩ hĩndĩ ĩyo makenete nĩ makoragwo nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo attachment, nĩ makoragwo na body attachment. Ũkaigua mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo mũhũrĩte ũguo mwĩ babu nĩ mũrakena. Mũndũ ũcio nĩaigua mĩĩrĩ yanyu nĩ ona mũtikarie kiugo na kĩmwe inyuĩ kirai kũu koraga nginya nĩ mwakici. No rĩu nĩ ũndũ wa atĩ mũndũ anga culture ĩraiga anga ithomo iraiga aca. Mũndũ nĩ akene thaa ici. Tũtiũĩ kũrĩa kũrĩa tũtiĩragĩrwo sex. Ona gũtirĩ ona arĩa maragia ũhoro waku matiendaga gũthiĩ. Ona arĩa maragia matwĩraga atĩ kũndũ kũu nĩ kwega. Angĩigua gĩkuũ kĩ haha ndangĩũka. Ndangĩũka. Ĩ nĩwe ona thaa ici tũngĩũka twĩrwo atĩ gĩacemanio nakĩo haha. Ĩ nĩwe tũngĩũra tũthiĩte ona ndiũĩ kana no twĩke show ĩno rĩngĩ. So ikara ũmũthĩ to ũtagaikara rũciũ. Kenera mũndũ waku. Mũtumia ethaga kuo smart wĩikare wĩ smart. Ĩ tiga gũtinda wĩkĩrĩte kwanza tiga gũtinda wĩkĩrĩte makuo mamwe. Menyeria mũthuri waku variety. Ciothe okorwo nĩ ĩkagĩra ibiri rũciũ thiĩ ũgũre gaskati gakuhĩ na ga t-shirt karanyũmba ũmwe ũguo mwĩre baby nĩ wona ndĩ mũthaka. Ĩ none no ũmbwo, none no wone mũndũ ũngĩ. ũngĩ. Akona atĩrĩrĩ, okay, eheria ũyũ rĩ hena mũndũ ũngĩ. Eheria ũyũ rĩ hena mũndũ ũngĩ thĩinĩ waku. Koragwo wĩ mũndũ Ĩ mũingĩ. nĩ ũĩ gũtirĩ mũtumia mũcogi angĩthamba. Na ndakũria ũguo. Everybody mũtumia wothe nĩ mũthaka as long as nĩ mũtheru. Tarĩu nĩ sawa. nĩ nyendagia tũkuo tũtũ twa gũkoma na nĩndariganĩrwo nĩ tuo rĩ tũtũ tũngĩ tũkona kanyata gakinyĩte haha. Na Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka natuo. Ĩ na kanyamũ karonania nyondo. Andiĩ nĩ ndari kwanza ko ngwenda gũka handĩ monie. Ĩkagĩra gakuo karona. Na gatigakĩone ningĩ ũkona mũtitũ gũkũ nĩ gegũcong'iha. Ũkorwo gũkũ nĩ wenjete wega gũraga beads, gũraga kĩrĩa wenja nakĩo enja nakĩo thera. Ĩ nĩũĩ nginya nderire Ngũgĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩra andũ nĩwona niĩ ũtheru wakwa wa mwĩrĩ ũtũmaga ngome wega na ngarota wega. Ũtheru wakwa niĩ wa mwĩrĩ ti kuga atĩ tondũ niĩ ndĩ na mũthuri ũrarara kũu rĩ niĩ ndingĩkoma na night dress ngomaga natuo kwanza tũrĩa tũrona wega ngathiĩ gĩcicio-inĩ ngwĩrora ngauga wow kumbe ndĩ mũthaka ngarũrũka ngona ndina ngauga wow kumbe ndĩ Gĩcicio-inĩ mũthaka. ũkona ndina ciaku. Gwakwa bedroom nĩ kũrĩ gĩcicio gĩakwa gĩa kwĩroraga. Kwĩrora Mwĩrĩ ndina? Handũ hothe mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩũkaguaga. Ehe. Okay. Ũkona kana we onawe no wende. Ĩ ngĩrora kana no ndĩraira gũkũ nĩgetha okorwo nĩ kũraira ngetha tũguta ngehaka gũtigekete gũtikaire. Ngeroraga ngaigua nĩ ndĩyendete. Ambe wĩyende we mwenyewe before ũke wendwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũgathiĩ tondũ rĩmwe ũkaiga niĩ tondũ ndũrĩte ngomete na kamindi na gĩ t-shirt njĩtia gakuo kau kwanza ka dress gatirĩ korwo nyendagia matano. Ũkaingĩra gĩcicio-inĩ ũkarũgama ũkerora ũkarora ũkona ũngĩkorwo we no wĩ admire noguo ũngĩkenia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩmwe thiaga ũguo nogete nyumĩte kũrĩa ndaima ngoka ngaharũkia kĩndera ngerora ũguo ngaiga ingĩkorwo na kĩmũndũ kĩnyone ngĩkoma na ndera kĩngĩngua atĩa. Ndĩmĩrutaga ona ingĩkorwo nĩ gwaimbĩte ũrĩrĩ tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ. Okay, nĩ ndĩrenda andũ maikare ũũ maikare ũũ niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ wa mbere kwĩyenda niĩ mwenyewe. Ngerora ngona ndĩ mwega, ũgathiĩ gĩcicio-inĩ ũkerora, ĩkagĩra tũkuo rĩmwe to okay ti andũ aingĩ makĩrathimĩtwo na nyũmba nene nĩguo nona kau kanini rĩ ũkorwo wĩikaraga kanyũmba kena mbathi enderie mũndũ nona hau haku hanini hau nĩho ũngĩhatua your own paradise. Hau hanini we ũrona nĩ hau rĩ hatue your own paradise. No mere just because maraigua atĩ wĩ single ti kuga atĩ wĩikaraga oro ũguo. Ndikaraga ũguo Ndũrĩ nde kumbabu. ta mũndũ mũkĩgu. Rĩrĩa ndĩrabatara ujanja. Ĩ. Ũngĩkorwo kũrĩ andũ arĩa kwĩ nyũmba single agayanagia na mbathia na rĩngĩ gĩtanda gĩa ciana kĩ harĩa ona hau no hatue small paradise. Thia araga gatanda gaku Wĩtĩkĩre, yani tũrera mũndũ wĩtĩkĩre. Ĩkĩra ciana kĩmbathia ũngĩkorwo nĩ mũkomaga na ciana icio ciciarĩire hau rĩ ndũkeire ugage atĩ niĩ nyũmba yakwa rĩ niĩ tiga gwĩkĩrwo nguo ta icio tondũ mũthuri wakwa ngakĩ aca. Nona mathaa mau manini mũthuri waku aimĩra wĩra no ũmũkenie. Nona ndagĩka iria ĩkĩra kau ũgĩũkĩra kĩroko rĩ ũkĩra rĩu harũkie gĩ t-shirt igũrũ na wĩyohe cuka tondũ ndekĩra kau karona ũguo rĩ ndingĩũkĩra haha tũkahikie ndira ciakwa hau na nyũmba yakwa ĩna mwanake. No nginya ningĩ tũkarora ciana ũkĩra ũkoya gacuka gaku wega ũkehotora ũgekĩra ga t-shirt ũkamarugĩra cai. Ciana ciathiĩ cukuru korwo mũthuri waku ndathiaga wĩra tene rĩ uma rĩu ningĩ wĩ mũthaka. Ũmwĩre baby nĩwona nĩwona ndĩ kĩndũ nĩwona ndĩ kĩndũ na tondũ ciana nĩ ciathiĩ rĩ ĩkanĩra ingĩra pahali. Because most of Anjia the- gĩtĩ-inĩ cokai ũrĩrĩ rũgamai tondũ freedom ĩmwe wona andũ makiuga niĩ rĩ twĩna ciana ithatũ tũikaraga ga single room AC rĩu mũthuri wakwa ndĩmwĩrĩte tũthame okorwo ndarĩ na hinya wa gũthama hau hanini niĩ tũtoyanĩire na baba wa Chebet single ndaikaraga single room. Ciana ciathiĩ cukuru rĩ ĩ tondũ nĩ ciagĩthiĩ katwatigwo tũgĩka atĩ rĩu tondũ twĩ single mũndũ wĩ single ndabatiĩ gwĩkana. Kwĩ andũ mena ciana nyingĩ gũkĩra arĩa maikaraga single. Ũra andũ aya me one bedroom two bedroom mena kana kamwe twĩrĩ. Kũu gũtue, okay, nĩ kuonania ciana icio ũgĩrĩire kũu, nĩguo? Wĩtĩkĩre kũu ũguo Wĩtĩkĩre hau hana. ũrĩ o ũkĩhoyaga Ngai rũciũ rwega. We ũrathimĩtwo na kandabũ rĩ, tiga gũtua nyũmba yaku atĩ nĩ ta njera, atĩ we wĩikaraga gĩtĩ-inĩ ũguo na ciana ciakoma ũgatigwo ũkĩona TV nginya thaa 9, cirokĩra thaa 11. Kũu ndũrĩ hĩndĩ ũkona ihinda rĩa gũkena na mwendwa waku. Mũndũ nĩ hau hanini hatue paradise yaku, ũkamenyaga haha nĩho Ngai ũnjigĩte, ngũkenera haha ndĩ o wĩrĩgĩrĩire Ngai No o ũguo nĩagagũteithia ũkoragwo wĩ rũciũ. smart kanitha-inĩ kana ũgĩthiĩ magongona marĩa mangĩ, ona gwaku nyũmba korwo wĩ Na mũthaka. nĩ kũrĩ andũ me nguo cia kanitha, kũrĩ andũ makoragwo maigĩte nguo cia kanitha. Ngũgĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩte ici nĩ nguo cia kanitha, ndangĩcikĩrĩra nginya mũndũ, ndangĩcikĩrĩra nginya mũthuri ũcio wake kana mũtumia ũcio wake. Ũguo ũgĩkinya nyũmba ũigua atĩ irakũnyita, mũthuri waku ona no okorwo ndarĩ akuona wĩna nguo icio, akuonaga na makuo mangĩ Mũthuri mahana wake nĩ tuge kĩmbũrũki. ndagĩthiaga kanitha na atũraga wĩra full time, nĩguo kũ mũtumia ĩkagĩra nguo Sunday, agoka akaruta hwaĩ-inĩ, agagĩkoma, mũthuri agũkĩra rũciũ. Koguo ndarĩ hĩndĩ akamuone smart, no anga amuoneire mbica tondũ nĩ gwakĩgĩire thimũ, smartphone, nĩguo ko ũtangĩoya nguo icio ciaku ũgekagĩra. Nĩ kwa andũ me nguo cia gũthiĩ handũ, tiga na nguo cia gũthiĩ handũ, handũ hau ũgathiĩ rĩ, tau mami witũ kũigua amenyagĩrĩra mũno. Ngũgĩ, mami witũ arĩ na nguo cia Sunday. Ona ikombe na thani ikombe gwakĩrĩ cia cia ageni. ndiro. Cia ageni. Cietagwo cia ndiro. Hĩndĩ ĩrĩa mami witũ akuire, nguo icio ciagayanirwo, no mũthĩ ndingĩkwĩra kũrĩa ciathire. Ona ingĩ nĩ thiaga gwa cũcũ ngaciona, no nĩ indo iria amenyereire mũno ciagire kũmũkenia we e muoyo, akĩaga gũciĩkĩra, ikĩaga kũmũkenia, igĩthiĩ gũkenia mũndũ ũngĩ. Tiga kũiga nguo wardrobe atĩ ĩno nĩ nguo ya Sunday, ĩno nĩ nguo ya kanitha. Angĩ ĩkĩrĩra mũndũ ũcio wendete. Rĩu niĩ ndirĩ nguo atĩ ya gũthiĩ handũ. Niĩ ngũraga nguo ira ngiuga nĩ agwĩkĩra Sunday kanitha, niĩ ũgũcemania nayo niĩ nayo gũkũ bara kakĩũĩ rũciũ rwakwa. So mũndũ nĩ akenere harĩa ndĩ, harĩa arĩ, na appreciate mũndũ amwe nake. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũtuĩte nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku, ĩtĩkĩra gũkena nake hĩndĩ ĩyo. Tigana na ũhoro wa rũciũ kiugaga. Arabu mere ingĩra social media, thikĩrĩria maũndũ toguo tũramathomithia nginya ma style mau. Ithuĩ Thoma. mathiaga gũtũruma kũrĩa TikTok makiuga icio ona ndingĩmathikĩrĩria, andũ aya nĩ aganu mũno. No ũcio ũgathiĩ profile-inĩ yake ũkamũkora na kĩana gĩcoketie kĩmira nginya haha. Ũcio mũthingu, ũcio mũndũ ũcio mũthingu ũtangĩtũthikĩrĩria, akora anyitĩte kana ũguo, kana kena mbocori na rũmira rũkinyĩte haha, no ndangĩtũthikĩrĩria, nĩ waganu. Na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũraiga theria ciana, ona mũthuri oka mũciĩ, reke ciana ciaku, thambie ciana. Ona nĩ ũkĩtwaragĩrĩrio athuri, nĩguo twagĩrĩire athuri na atumia, no tũtiaragia nginya ũtheru wa atumia na ciana. Mũndũ ona angĩthera atĩa, Ngũgĩ, ũtheru umaga na thĩiniĩ. Ũtheru ndũngĩbĩki, ndũngĩbĩki ũtheru. No nginya wambe wĩtĩkĩre we mwenyewe. Wĩtherie ciana ciaku, reke ona ikũ itina nguo cia kwĩhumba, thambie ciana, reke ciana icio mũthuri ũcio agĩũka agakoraga ciĩ theru. Tondũ rĩrĩ, we wĩna ciana na ũraciga hau na gĩko, mũthuri ũcio athiĩ ombe mũhiki, mũhiki ũyũ ahotete kwandĩka nginya mũirĩtu wa wĩra, ciana iratũca ci ever smart. Kũu kana gaka rĩ, oka gaka appreciate, atuĩka attached na kana gaka nĩ ũrĩa akendete, tondũ akona gaka smart, hey, na uko smart kanitha tena uko bara ngacemania na twana hey, na uko smart, kana kau gakangucĩrĩria. No ndingĩcemania na kana ka mũndũ kena gĩko bara ũguo. Okay, kwĩ gĩko gĩa gũthaka, no kwĩ gĩko gĩa atumia kũmenyera kũrekereria mwana atĩ mwana ũcio na nguo icio mũthĩ, rũciũ nacio, na ndũthambagie mwana. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ũkorwo ndwahota gũtheria mwana ũrĩa wĩciarĩire, ndũngĩhota gũtheria icio ũtaciarĩte, ndũngĩhota. So you must be responsible na kila kitu. Okorwo nĩ ciana, nĩ ciana ciaku, wambe ũcitherie, cithambithie toro ci njega. Menye ndakorwo ũrĩa mũndũ e mũtheru nĩguo onaga toro. Ũrĩrĩ waku ũtue priority harĩ we. Ĩĩ, okorwo ciana ciaku nĩ ithugumaga ũrĩrĩ, tuĩka mũndũ mũtheru. Kũrĩa tũcuka, kwĩ tũcuka nginya kũrĩa gĩkomba twa 50 kana 100, cenjagia, umia gakondo, reke kome. Gũra tũmaguta tũmaĩ, tũnyamũ twa gũthambia nyũmba na ngari twĩtagwo rana, huraga rĩmwe kũu, ũkahura nakuo kanyũmba gaku, reke kanunge wega nyũmba ĩyo, na mũndũ agĩũka nĩaraigua kanyũmba gaka onokorwo ndũrĩ na indo, kanyũmba gaka nĩ gatheru. So andũ nĩ mathere na matherie nginya ciana, nĩgetha mũciĩ ũcio mũndũ aingĩra akona. Nĩ tũmere ũhoro wĩgiĩ gĩtanda kĩa ũrĩrĩ nakĩo gĩikarage gĩ gĩtheru nakĩo. Niĩ tarĩu ndathire Kameme makĩnuma, ndĩmerĩte atĩ niĩ ndigũraga macuka ma karenge, niĩ njaraga ma white. Na ndaigire ũguo mũndũ igĩciria nĩ wana, na ndiũĩ kana ndĩciĩkĩra bed tour. Niĩ ngũgĩ macuka makwa mothe, ndiendaga kũmenya kana ũyũ ũhana ũrĩa ndĩragũrĩte kana ũyũ ũhana ũrĩa ndĩragũrĩte. Niĩ ngomagĩra indo cia white. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga njĩke ũguo na andũ meciragia nĩ mwĩtĩo? Niĩ ngũgĩ nĩ twarĩ na nĩ ndarĩ na mũthuri kĩhiko gĩakwa kĩa mbere, nĩguo mũthuri ũcio ndakorire agũrĩte macuka matune ma navy blue. Nĩ cuka wa navy blue nĩ mũcong'i, reke ngwĩre, cuka wa navy blue nĩ mũcong'i. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wakĩone macuka maya marĩrĩ ma tene, we nĩ wama understand, mangĩ marĩ na mĩkarara, arabu mangĩ mairũ itoĩ kũrĩa arutĩte. Yani koguo ngĩanĩka macuka ma he hĩndĩ ĩmwe mũtumia, na ndindakwe story ĩyo, angorire nyanĩkĩte macuka makwa. Rĩu ndiakĩhũraga after nguo tene ndahũra after 2 weeks, waigaga nginya nguo wiki 2, tondũ nona thabuni gũkĩona na maĩ rĩ makĩo thĩna. Rĩu ngĩanĩka, rĩu nona nĩ hena wa navy blue, hena wa black, na hena wa red. Tĩcuka nĩ mũtumia ũcio anjĩrire, anjĩrire kiugo kĩũru mũno kĩatũmire ũmũthĩ ũyũ ani challenge ngĩra Ngai ona ingĩkoma no ngomeire pink kana light blue, kĩndũ gĩothe bright. Augire atĩ macuka makwa rĩ mahana tũnyũmba twa ganga tũtũ twa movies ithakagwo cia Nigeria. Augire nũ wanĩkire curtain cia rogi ya Nigeria gũkũ. Na ndarakũigu, ndamenyete nĩ maku. Ndika no kũgũtharau we rĩ, agũraga macuka ma white marĩ mathaka mũno, na ndatũra ndĩmendagia, no nĩ ndiakĩrĩ mbeca cia kũgũra. No ũndũ andakaririe mũno, aigire nũ ũyũ wanĩkire curtain ana cia Karumanzira, macuka mahana ma rogi ya Nigeria. Na nĩ ma ngĩthiĩ ngĩrora, ndarumanire, ndathiĩ ndarora, nĩ ma ndonire Nigerian witches mahũthagĩra Wathire red. ũkĩricaci? Ĩhĩ, ndathire rĩu ngĩrora nĩma marũgamĩte ũguo, nona rĩu gĩkĩ kĩa red njigĩte gatagatĩ na blue mũico na black mũico. We ũrecia nĩma hatihanaga haha mũrogi. Hahanaga guo. Ah, nĩguo hahanaga. Nĩ ndarĩrire mũno ngĩra Ngai, Ngai ũkahe mbeca ngũrage macuka ma white ngomagĩre onani, tondũ ndarigagwo atĩ kamũtumia ũyũ atonaga period, tondũ niĩ rĩ, rĩu nĩwona rĩngĩ nginya ndarigagwo- Ũgecia atĩ kuona period no gũtũme wage gũkorwo wĩna macuka ma white. Atĩ tondũ wĩna period ndũngĩkomera cuka wa white. Ndaiga Ngai nĩguo nyonaga period, ngakora nginya rĩngĩ nĩ yumĩrĩire na gĩcuka gĩkĩ nĩ gĩtune, nginya ngamĩonaga rĩ, kai we ĩkagĩra atĩ kumbe niĩ nginya pad ndiũĩ nĩ irĩkũ njega na nĩ irĩkũ njũru. Rĩu ndarigagwo atĩ gĩtumia gĩkĩ gĩtĩaga na no kĩonaga ma period, macuka make makagĩa kĩ, makagĩa thakame. Rĩrĩa ndamenyire atĩ period ndĩngĩgeria ũkomere cuka wa white, na no ũkome na ndũkore nginya itata hau, ngĩra Ngai, ndagũthaitha we Ngai ũtũraga matu-inĩ, atĩ mĩrĩngĩti yakwa na macuka makwa ndĩaraga ma white. So arabu gĩtanda rĩ, Kaũrĩrĩ gakorwo ge smart. Gakorwo ge gathaka, reke gathereka. O ũrĩa ge gakũrũ na ũrĩa kahana. O ũguo nderie mũndũ atĩ ti kuga atĩ no nginya ũkagũre matanda ma 100,000, atĩ anga 50,000 gwĩ mũndũ anjĩrie we Ngai nĩ akũrathimĩte, cokeria Ngai ngatho nĩ akũrathimĩte. No rĩrĩ, niĩ ngomeire ũrĩrĩ wa tu wetagwo atĩa, buti 2.5 mĩaka 7, buti 2.5 mĩaka 7 ngũgĩ. Na ndĩ na mũthuri, na mũthuri wakwa menya arĩ mũtungu, arĩ mũtungu, koguo twararaga atĩa na ũrĩrĩ ũcio? Nĩ njĩraga andũ nĩ wagũaga. Ũkagũa? Ĩĩ, mwarĩro nĩ wagũaga. Mwana gwa mũrĩrĩ. Ũkwaga kũgwa wĩke atĩa? Koguo rĩ, ithuĩ ona mĩtũngi rĩ, tigo kwĩragwo atĩ nĩ ndokire kũmenya atĩ nginya maĩ nĩ maroragia mũndũ. No mĩtũngi ya maĩ twamĩigaga kũrĩa rungu tondũ twakoragwo twĩ safe. So ũkiuga nĩ Oh, nĩgetha mũgwaga na gĩtanda mũgwĩre mĩtũngi. Ĩĩ, nĩgetha arabu ndũkũgwa. Ũmenye rĩu mĩtũngi, tondũ rĩu ũraihu wa mũtũngi rĩ ũiganaine na mwarĩro. Koguo wacukumaga mwarĩro ũcio ũgaikara level. So gũtirĩ thĩna itarĩte. Ngĩkwĩra hau hanini na no okay, macuka maguo na me matune ũguo no ndamaraga na mĩrĩngĩti ĩngĩ yarĩ kũu, andũ nĩ mararikana mĩrĩngĩti ĩrĩa yarĩ ya tene. No ndaraga na nga appreciate, ngĩra Ngai niĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngakoma wega. Koguo niĩ nĩ investĩte mũno na ũrĩrĩ gũkĩra ona gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Tondũ nĩho gũikaraga mathaa marĩa maingĩ. Na nĩho ngoragwo mathaa marĩa maingĩ, na nĩho ingĩhota gũkoma ndote, ndote rũciũ rwakwa ngomete hau. So invest na ũrĩ okorwo ndũrĩ na mbeca, o karĩrĩ kau ũrĩa kahana weka appreciate. Kwĩ andũ mata appreciate kĩndũ kĩrĩa menakĩo. Uga mũtũra atumia, niĩ ndahikĩire ũrĩrĩ ũyũ kuma rĩrĩa wahikirie twĩna mĩaka 10. Ũ appreciate ũgĩtĩkagia Ngai atĩ rũciũ nĩ ũgakoma wega. So theria kanyũmba, theria karĩrĩ, reke gũikare gwĩ kwega, reke gũikare gwĩ very smart, reke kũndũ kũu gũkorwo gwĩ gũthaka o ũrĩa we ũngĩhota gũkũũtua. Ndakwĩra atĩ nĩ kũrĩ macuka ma ciringi 50. Niĩ nĩ ndĩ mũthii Gĩkomba mũno, mabanci ma Gĩkomba, na nĩ maranjĩte ngũgeithie kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ kũu. Ndageithia Ngũgĩ wanyu mũno, na wĩna mabanci maingĩ mũno kũrĩa Gĩkomba. So nĩ thiaga kũu thĩinĩ, ndirĩ na ciana ota kũnjia cuka ũrĩa ndĩrakomera nĩguo ciana ciakwa irakomera. Nĩ ngarora kũrĩa macuka, ngakĩrora, ngakĩrora, no na guothe makomagĩra white. Komera kĩndũ kĩrĩa ũraigua. Okorwo kwĩ mũndũ kĩũĩ kara ciake nĩ yerũ, okorwo nĩ yerũ ĩyo, komera no kome handũ hatheru. Ũrĩa wendete red rĩ, tũtirĩ na mbara nake. Komera no kome handũ hatheru harĩa ũramenya atĩ onawe mwenyewe nĩ ũraigua handũ hau nĩ hatheru. Ĩni. Wow, that's beautiful. In fact, nĩkĩo tũramera gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũno tũngĩĩtĩkia. Kwĩĩtĩkia, ndũgetĩkĩre maũndũ ma gũpush. Ndũkanetĩkĩre O maũndũ. Ũguo ũraiga kĩhiko kĩu ũragite no wĩikio nja mũthenya ũmwe. We ndona social media ũrĩa andũ Na mararanti gũkũ. Na tiga ũguo no mũhiki wothe ũkaga kũhiga, na niĩ ndi advocate mũndũ atĩ ahikie mũtumia wa kerĩ kana ũhikie wa mbere kana. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ no kwĩrũria nderũria ngĩendagia waru, nĩ mũndũ akanjũke kũnjĩra atĩ nĩ ndĩigire. Nĩ ũramenya Ngũgĩ, mũtumia wothe ũkaga wa kerĩ kwa mũndũ okaga na wisdom. Ndikana nĩ roho wa Esther ũrĩa wa Bibilia magayaga, okaga na wisdom gũkĩra ũrĩa wa mbere. Nĩ ũrĩ wona mũthuri ũrehumbaga kĩũndũ fulani ena mũtumia ũrĩa ararĩ nake magĩtigana? Ndĩraria ũguo tondũ andũ no magĩtiganĩte social media na tũkona, na tithuĩ tũramerĩte matigana na ona hĩndĩ ĩyo maratiganaga ithuĩ matiratwĩtĩte Ona ti wa mũcemanio-inĩ. Mũico kwĩna angĩ megũtigana. Ona kwĩna angĩ megũtigana na no twĩkĩte na marĩ o gũkora ithuĩ tũtikangĩrĩ na twakora ena wa kerĩ tũtikamũmena atĩ tondũ we wa mbere wĩ kũu atĩ ĩĩ, ithuĩ tũtikoragwo mwena wa mũndũ, ithuĩ twĩ nĩturo kũrĩa ithuĩ twakora gũgĩthio nĩkuo tũroragia nda itũ na ithuĩ twerekeire kũ, tũtirĩ na bata na kũrĩa tumĩte. Wakoraga mũtumia ũgokire wa mũndũ wa kerĩ nĩ okaga na wisdom igũrũ mũno, amba agatwĩ o mũthuri arahumbagwo atĩa. Abu mũtumia wothe wahikire gũkũ makĩhikania wanake-inĩ rĩ, nĩ akoragwo na kũmenyera kĩhiko. Nĩ aikaraga akarelax akariganĩrwo nĩ kũrĩa Akaiga atĩ ahikire. twethete indo nake ũyũ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Angĩthiĩ agũthiĩ na Ngai etigwo arĩ o Ngai no muonage o kũu no no tũrage gũkũ kwa nabii magekaga no korage no gũtherema maratherema. O hĩndĩ ĩrĩa Ũkĩhakagwo ũramageka, maguta. Mahakirwo maguta matherema takĩ nĩkĩ mũndũ nĩ ũkĩ na wisdom ya atĩrĩrĩ Eh. kĩrĩa agire harĩ we rĩ mũthuri ũyũ wamumire harĩ we rĩ ũyũ ũkaga nakĩo. Ta rĩu mũndũ atiganaga na mũtumia ũkona nĩ ahikia mũndũ ũngĩ ũrĩa mahikania mũndũ ũmwe ũtararagia na andũ mũndũ ũmwe ũtararĩ mũkeni mũndũ ũmwe wehumbaga kĩũndũ ũguo nĩ ambia gũcenjeria mwĩhumbĩre nĩ marathimwo andũ acio nĩ wamona Mombatha mũndũ ta rĩu niĩ nĩndĩrarora tene gĩthomo gĩkĩ gitũ tiga haha tuka kũgũrũkĩra rĩ ũkona mũndũ ona angĩrathire Mombatha kũrĩa beach nĩ ona kĩremba gĩake thaa ici nĩwona nĩ marathiĩ ũgekĩra nginya kang'eti kũu ciĩ handũ harĩa mwagĩrĩire na nĩ gũkena athire gũkena ndarĩ na mahĩtia he mũndũ ũragire gwĩkĩra ngũbia kĩng'eti wĩ Mombatha ũgakena na mũndũ waku kana ũikara mũtwe mũtheru ti ngoma ũrahoya kena kena mwana witũ rũciũ nĩ rwa Ngai. Thaa ici nĩwona nĩ kũrathiĩ kũhingũkĩte ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ mũtumia ũyũ nĩoka aran ũrĩa mwaikaraga na mũndũrũme ũyũ. Ona mũndũ wothe wũmbagwo nĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme gũtuĩkaga atĩ nĩ aikaraga na mũhiki na akamwĩkagĩra maũndũ manene gũkĩra marĩa areka mũciĩ. Mũndũrũme rĩrĩa ũkwaria nake ona ũngĩaga kwenja mũtumia waku nĩ agũtecaga nĩ ngũmenya. Ithuĩ ahiki nĩ tũrĩ roho wa nyoka thĩinĩ witũ. Mũrĩ roho wa nyoka. Nĩ tũrĩ roho wa nyoka thĩinĩ witũ wa wara. Andũ matigakiuge ndamaruma. Tũikarĩte na mũndũrũme rĩrĩa tũraria nĩ ngũmenya he kaũndũ aragerera ona atanjĩrĩte. Koguo mũndũ ũyũ okaga gũ play smart. Ona mũkiugaga ĩĩ ataka miaka mbili tutaona wataenda wapi. Nĩwona ĩyo egũikara mĩaka ĩrĩ egũikara mĩaka ĩrĩ mĩega gũkĩra ĩrĩa we ũtũrĩte. Ona egũkinya ona mĩaka twendi nĩ egũikara. Arakĩmenya Ona nĩkĩ kĩmũigĩte haha. Arakĩmenya nĩkĩ kĩmũigĩte hau. Na reke ngwĩre ũmenye mũndũrũme ndariganagĩrwo. No ngwĩre atĩ hĩ mũndũrũme anga ĩ ona megũtigana mũndũrũme ariganĩrwo. Unless akorwo mũhiki ũyũ nĩ ararĩ threat he mũndũrũme ũyũ. Mũndũrũme ndariganagĩrwo nĩ mũndũ wanamwĩka wega. Atĩ we ũikare nyũmba ũmwĩrĩte ĩ nĩ ndĩraima ũmara na ũngĩ akamwĩra babe nĩ ndĩ mwatigana na athuri arata aku. Oh na akĩmenyaga aima na mũhiki. Babe nĩ ndĩ mwatigana na athuri arata aku. Ũreciria mũndũrũme ũcio ndarĩ na hakiri. Kaĩ ũreciria mũndũ ũyũ nĩ mwana? Atĩ we ndaramenya ũyũ nĩ anjaragĩria wega gũkĩra ũyũ. Ona ona mũndũ ũtarĩ hakiri egũkĩmenya nĩ mũndũ ũyũ nĩ mwega gũkĩra ũyũ ũngĩ. Ta rĩu rĩ niĩ ndanombwo Ona ithuothe twendaga gũikara wega by the way. Ona we ũrastruggle mũtumia ũcio tondũ nĩũrenda gũikara wega. Ũrastruggle tondũ nĩũrenda ta rĩu niĩ ndanombwo nĩguo. Rĩrĩa wombĩtwo gwathire atĩa? Na hĩndĩ ndambĩtwo rĩ Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria show. Kari twĩre tũkinyĩte kũ aha. Ĩ, na ndũkareke thiĩ mũno ũmũthĩ ndĩrenda gũ surprise Ngũgĩ. Ũmũthĩ ndĩna surprise yaku by the way. Ah, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ndũgũ na mũndũ rĩ nĩ ndamenya mũndũ ũcio nĩ aranicheat harĩa kwanza reke he andũ kaũndũ kamwe matarĩ mamenya hĩndĩ ĩmwe ndakorire mũndũ ndendete mũno anicheatĩte anicheat rĩ ngĩmenya na andũ arĩa makoragwo magĩciria atĩ tata eci nĩ ũrĩa njaragia atĩ ndĩ mũrũrũ atĩ ndĩ mũru rĩu ngwĩra na story itarĩ ndamĩaria na story itangĩenda kwaria. Ndamũkorire anicheatĩte na kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ anicheatĩte ndakorire kondomu hũthĩre na niĩ tũtiahũthagĩra kondomu. Monanaga nyama. Tiagĩthimĩtwo na tũkĩrĩ sawa. Nĩ cionane. Cionane. Hĩndĩ ndamenyire nĩ anicheatĩte na ngorete kondomu hũthĩre rĩ nĩ ndarakarire mũno Ngũgĩ na ngĩigua ta ingĩgera ngero na ngĩigua ruo rũnene mũno na ndoire nyamũ ĩrĩa na kamũtĩ. Yarĩ kũ? Yarĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Yarĩ rungu. Gwake? Ĩĩ. Okay. Ngĩmĩona ni ngĩmĩiga ũrĩrĩ. Coka ngĩmĩhũra mbica. Nĩgetha ndangĩrũga ndamĩhũra mbica ngĩmĩrora ngĩyũria rĩu nũ ũrahũthĩrĩirwo ĩno araiguaga atĩa? Atumia nĩ mũrĩ kawĩiru kawi. Ĩĩ, rĩu okay, Ĩĩ. arekĩrĩirwo thogithi nĩkĩ? Ĩĩ. Ndarĩ na matũkũya na moru mũno. No wĩtĩkie kana ũrege. Ngĩra ngoro yakwa ũhe thayũ hote kũmenya ũma na ũngĩmenyaga nĩ ma rĩ. Reke ngwĩre atumia tũrĩ andũ a ngoro hũthũ. Ngĩmwĩta ngĩmũria, ngĩmwĩta arĩ na hau thĩinĩ, arĩ na hau babu ngĩmwĩra ng'ania ũka. Agĩũka. Oka nĩ aramĩona no aratua ndaramĩona. Arũme nĩ ta mũrĩ kaũngoma fulani. Okay, nyamũ nĩndamĩiga ũrĩrĩ na nĩ aramĩona ĩ no. Ngamwĩra ndamwĩra kaja nĩkĩ gĩkĩ? Ngai ĩno yaima kũ? Ngai ĩno yaima kũ? Nĩkĩ ĩno? Ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre kũrĩa yauma tondũ rĩrĩ nĩ hũthĩku na ndĩneruta ndĩneruta chemist kana nduka-inĩ ĩrerehe mũki nayo arokire ena intention ya no. Ĩ nyamũ ĩno rĩ kwĩ njane ĩrarĩ gũkũ hwaĩ na mararĩ na mũhiki oigua ũngoma njane ĩrĩa arauga mararĩ nayo rĩ tũratiganie nayo thaa 5 cia ũtukũ na ĩranyuaga cai handũ koguo ndoĩ kana twarĩ na njane ĩyo. Ndoĩ. Ngĩmwĩra ona ng'ani ũcio ngĩtĩkĩra henie ngĩtĩkĩra henie ngĩmwĩra ĩ njane ĩyo rĩ Njane ĩyo tiyo na ndĩngĩka ũguo tondũ kwĩ mũndũ ngũgĩkĩgĩrwo kĩgenyo nawe mũndibedi na indo ciaku ciothe. Kĩnjau mangĩkorwo no ĩnũĩ ndaikarire ngĩmwĩra nĩ ũrĩa kĩrega nĩ kũmĩhũthĩra, ngĩaga ũndũ ũngĩ wa kũmwĩra, ngĩmwĩra nĩ ũrĩa kĩrega nĩ kũmĩhũthĩra, no ũmenye nĩ ndamenya nĩ ũrarĩ na mũndũ, no nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũndũ mũndũ ekaga Ngai atangĩtũma wonanie, tondũ kĩrĩa kĩratũmire amĩrute handũ ona amĩohe na tissue akamĩte rĩ, amĩiga hau thĩ rĩ, ona ndeciragia kana no ndĩmĩone, ona harĩa aigĩte ona niĩ no ta ngoma ndarĩ nacio, ndiũĩ nĩkĩ ndethaga rungu nĩgetha Nĩ ndĩmĩone. ngoma wendaga gũkuonia maũndũ. Ĩĩ. Ngĩmwĩra ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie. Nĩ akĩhenangirie ũguo na akĩhenangia na akĩhenangia ũguo. Na rĩa mũico ngĩtuĩka niĩ nĩ niĩ full. Ngĩtuĩka At the niĩ end of the day ĩgĩtuĩka Ĩĩ. ndiuma ho. Koguo rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa wendo rĩ, nĩ ingĩarekire eke ũndũ ũrĩa wothe angĩreka, nĩ ũndũ niĩ ndĩ full ndĩna wendo. Ũndũ ũrĩa ndũrũme matarĩ macanũka nĩ ũũ. Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ rĩ, no igua ndamũmenya i, no korwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ mangĩarũire, mambũrũrũkanie, nĩwona kũgĩe na icanjama i, koguo mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona akorwo nĩ aragia na nĩ arakaraga rĩ, ndiathire mũno. Nona na niĩ ndiroiga atĩ atumia mũ support athuri. Wanyita mũndũ ombanĩte we mũ address na mwenda okorwo nĩ kũrũa mũrũaga kana nĩ kũrumana inyuĩ twaranai. Ah, nĩ ndakĩmũnyita ngagwo na mahĩtia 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 na tondũ ndamũnyita na mahĩtia maya rĩ, no ndamenya nĩ niĩ nĩ ma ũndũ ekĩte nĩ ma, no ndageragia gũ play mũndũ mwega, ndageragia gũ play mũndũ ũrĩa mwega, ngamenya okay, tondũ ona nĩ ekire niĩ he ũndũ ngũcenjia kwĩ ũndũ ngagarũra, gũtirĩ ndikĩrĩ ũndũ ingĩgarũra ngagĩkira. No hĩndĩ ĩmwe ndarakarire rĩu na ngĩgĩtua itua na ngĩkĩeherera. Ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkaga he mũndũ rĩ, okaga akĩmenyaga mũndũ ũyũ rĩ, oka akamwona weakness ciake, akamũ understand na weakness ciake. Rĩngĩ mũtumia wake ũrĩa ahikirie rĩ, oĩ mũndũ ũyũ wakwa rĩ ti mũru na ndangĩaga na ndangĩnichiti. Rĩrĩa akamenya nĩ amũchiti rĩ, amũtuaga thũ ya tene na tene. Amũmĩkaga mũndũ ũyũ nĩ thũ yakwa ya tene na tene. Koguo gũkagĩa na mwatũka gatagatĩ ka atĩ gũtindĩ kĩrĩa njiguano kana ũiguithanio ũrĩa ũrarĩ ho ũgacoka nĩ ũndũ andũ aya nĩ meka atĩa, nĩ amũnyita rĩngĩ akĩmũchiti kana amũnyita na ũndũ. Koguo nake mũhiki ũrĩa ũgoka rĩ, ithe ndamenya mũndũ ũyũ nĩ mwaganu, ithe ndakorwo kĩmaramari, akageria kũmũtake na weakness icio ciake. Ũguo ahana akamũ Ĩĩ, accept. ecirĩtie nĩ akamũ appreciate. Tondũ intention yake nĩ gũikara na mũndũ nĩ ũyũ. gũikara na mũndũ ũcio o ecirĩtie we no amũcenjie atuĩke mũndũ ũrĩa mwega. Tondũ intention ciakwa rĩ, itiarĩ na atĩ ngahikio nĩ mũndũ ũcio kana ingĩka atĩa, ciarĩ ngamũ make atuĩke the better person. Okorwo nĩ kwagana rĩ, amenyage okay, kwĩ hĩndĩ ũngĩagana na to nginya hĩndĩ ciothe ya kũrumwo. Kwĩ hĩndĩ mwana niĩ ngũgĩtoyaga rũthanju ngahũra ciana ciakwa na ciĩtĩtie, ĩbindaga twaranie, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwaranĩria ũkĩonagia mũndũ mahĩtia make. Sometimes atumia kĩrĩa tũtarĩ, tũtikoragwo na roho wa gũkirĩrĩria. Niĩ ingĩmenya mũndũ nĩ anichitĩte rĩ, nĩ ngũgũrũka ona no ndĩmwĩke na no ngerera ingĩrora andũ makĩũragana, tondũ mũndũ ũyũ arakara aga gũ control anger yake. No kwĩ mũndũ atĩrĩrĩ ũmenyire atĩrĩrĩ, oh nĩ ekire ũguo ĩĩ, niĩ ndĩ ũndũ ngũcenjia aca, ũgathiĩ ũmwarĩirie, no andũ acio ũkorire nĩ ũru mũno tondũ makehera rĩrĩa ũtagakorwo wĩrĩgĩrĩire nĩ meheraga. Mokagĩra o mũthenya ũmwe makanoga, akaigua okay nĩ ndanoga. Na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akamenya atĩ nĩ anoga eherere, mũndũrũme ũrĩa kana mũhiki ũrĩa atigana nake, tondũ kũrĩ arũme makĩhana o ũguo, hĩndĩ ĩrĩa akamenya nĩ anoga na nĩ eherera, mũndũ ũcio nĩguo agakorwo nake akĩmwenda mũno, nĩ kũmenya kĩrĩa eheria, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ akĩone. Na akamenya ndatũra na mũtumia wakwa, mũtumia wakwa ngĩmenya nĩ nyũmbanĩte no irumi na mbara na kũkũ kũkũ, no mũhiki ũyũ nĩ ahotaga kũngirĩrĩria ona wathe wakwa. Hĩndĩ ciothe mũndũ athiĩ handũ agatuĩka appreciated nĩ akenaga mũno. Kaũndũ kangĩ ga kũmakania mũno rĩ, he mũthuri mũrata wakwa, mũtumia wake thaa ici, ona ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũtangĩmũmba. O mũndũ ũcio akirĩrĩirie agakirĩrĩria. Mũtumia ũcio? Mũndũrũme rĩu nĩwe ũrakirĩrĩria. Mũtumia wake ũguo nĩ ũguo, nĩ wa haha, no arĩo haha, anyotere harĩa, nĩ arĩ ngoma ya sex, tũmwĩre nĩ arĩ ngoma ya sex. Aume hau athiĩ arĩrwo Rĩu harĩa. Maretwo nyagacũ. Nyagacũ, one nĩ nyagacũ. Ena ngoma ya sex. No mũndũ ũcio akirĩrĩirie agakirĩrĩria nginya nginya andũ akanjĩra, eci nĩ ngũraga mũndũ ngamwĩra ndũkorage. Wanoga uma. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akauma, mũndũ wa nja ũyũ mũndũ ũmwe akanyita nake ndakanyita no ũrarĩ mũkirĩrĩria. Ĩĩ Ngai ndagĩkũhe andũ erĩ o ũguo. Atĩ Atĩ ega. Handũ akorwo akũigĩte andũ Atĩ ega. agathiĩ agũkũrutĩra o karĩa kega. Rĩu hĩndĩ akauma akaheo mũndũrũme atĩ arĩkoraga akamwĩtĩka. Akorwo arũgamĩte nginya na kahĩĩ ũguo ga cukuru gakũmũragia njĩra akahũrwo. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akweheragia kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩgetha akuonie the other side ya kĩndũ kĩũru na kĩrĩa kĩngĩũka gĩke atĩa? Gĩke mũtũrĩre-inĩ waku. So appreciate mũndũ ũrĩa wĩnake, tĩa mũndũ ũrĩa mwĩnake. Na ũngĩkorwo niĩ njaragĩria nginya andũ arĩa mombanĩte na andũ arĩa mombanĩte na andũ arĩa mahikanĩtie na andũ arĩa matahikanĩtie. Ũngĩkorwo mũndũrũme wĩ hau, na ũngĩkorwo mũtumia waku nĩwe mũndũ ũrĩa ũigua mwega mũno na gũkĩra mũhiki ũrĩa we ũiguaga atĩ mũhiki ũyũ nyũmbĩte rĩ tiwe mwega, eherera mũhiki. Ikara kũrĩa tondũ nĩkuo kwega. Mũndũ athiĩ harĩa aratuĩka appreciated. Na kũrĩa rĩngĩ ũkĩũmbanĩte okorwo nĩ kũrĩa igũrũ nĩ ũtuĩkaga appreciated rĩ, ndũkanathũkie kũrĩa. Ndũgathũkie gwaku atĩ nĩ tondũ wa kũrĩa. Tondũ mokaga kũrĩa live-inĩ ciakwa TikTok. Mũndũ anja nĩ ndĩ na kampapai ngamwĩra ndũkanathũkie na ndũkanende gũtuĩka recognized atĩ atĩ ũhũrage thimũ ĩ no no niĩ nĩ ngoragwo na ngũ wa Karanja niĩ nĩ niĩ nĩwe mũthuri waku atukagĩrwo twĩ nake ũranjĩra njĩke atĩa ũramwĩra eke atĩa Mũtumia ũcio ũrenda eke atĩa? Ũre okay wamwĩra eke atĩa tiga gũthũkia ngoro okorwo nĩ mũtumia ũcio nĩaiganagia na mũthuri wake rĩrĩa menake we tiga gũka gũtuĩka atĩ we no nginya ũkorwo in the picture tondũ andũ ahiki makwa mendete gũtuĩka recognized mũno. Niĩ ndĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ irima nĩ thiĩ ai rĩu nĩ no nginya andũ othe mamenye aca. Pray your safe, your card safe. Thank you. Single mothers no mũrakena? Single mothers ona okorwo Pastor Sue nĩ erĩga gũtwĩra atĩ tũtiga- Mũikare na Jesu na Roho. Nĩ atũtige harĩa aratũikirie nĩ atũthinĩkanirie no tũtigũthinĩkana na tũtingĩthinĩkana anyway. Tondũ gũkena ngũĩ nĩ kwa mũndũ wothe. Mũndũ wothe nĩ Ndũngĩũka twĩre akene. atĩ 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 ũgacamu ũka relax ũhingĩte maitho ũguo ũgakena na niĩ ũgatua niĩ tondũ ndi mũhonoku ndirĩ na kĩga ndĩna kĩga na ndĩna mwĩrĩ na ndĩna thakame ona niĩ no batiĩ gũkena ũguo ũrakena. Bata wakwa nĩ atĩ kũrĩa ndĩrakenera gũtiramenyeka we ũrakenio nĩ mũthuri waku na niĩ kũrĩa ndĩrakenera tigana Nĩkĩo ndĩbange ũrĩa ndĩbangaga. Ĩĩ no ndũgĩũka gũtwĩra atĩ atĩ ũgacamu anga ona nĩ horeragia anga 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 atũrie brain anga ĩtagwo ndũ. Koguo ithuĩ tũtirĩ na brain Ĩtagwo ĩyo. hypothalamus. O ũrĩa ĩtagwo. Ithuĩ tũrekwo na ithuĩ twĩke atĩa? Ehe. Twĩkenere. Na otherwise ndakena mũno nĩ gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. At least ũmũthĩ nĩtwaruta ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda. Ĩĩ, wĩĩtĩkĩre Love yourself wĩyende. the way you are. Na tuiga gũtirĩ kwanja gũtirĩ mũtumia mũcong'e as long as you are smart na unanukia Wĩthambe, vizuri. Aki you be okay. Namba tũmeraga atĩrĩ ikara ũndũ mũthuri waku ekuona etha na mũndũ ũngĩ ũrona. Ĩni. Ikara ũkĩmũthĩretanaga ni. No ũtige gwĩka maguta ma gũkama. Ũtige gwĩka maguta ma gũkama. Ĩkĩra tũmaguta tũnungi wega. He mũndũ wĩrĩga kũgũra online akanjĩra atĩ akũrinũ matibatiĩ kwĩhaka make up, matibatiĩ kwĩgemia anga kĩ. Niĩ rĩrĩa ndehakaga maguta ma gũkama rĩ, nũ wanjĩrire nĩ moru. Tiga ndokire ngĩmenya niĩ nĩ batiĩ kwĩhaka tũmaguta twega tũranunga wega. Ngĩcoka ngĩigua nginya mwathani atwarirwo maguta manungi wega. Na nĩ Jesu na nĩ mũrũ wa Ngai. Na nĩ mũkuũ. Marehete- Na hĩndĩ ĩyo aratwarwo nĩ mũkuũ. Na tiga ũguo. Ũyũ ũyũ ũranjĩra ngĩhake maguta ma ũyũ ũraiga twĩhake maguta ma gũkama atĩ tondũ twĩna iremba kana tũrĩ akũrinũ rĩ. Koguo ithuĩ mĩrĩ itũ ndũbatiĩ kũnunga wega. Tũtibatiĩ kũnunga wega. Mwathani nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aramenya imĩte kũrĩ ithe kũna. Aregete kwakwa ma gũkama nĩkĩ kana ma kũruga salad. Atĩ kwĩragwo mwathani atũrũ maguta ma goro. Koguo nawe mũndũ wa nja ũngĩkorwo mũtumia ũgwĩtwo Maria mũire maguta ma goro manungi wega agĩtwarĩra mwathani, onawe wĩgũragĩre maguta ma goro ũkĩhaka tũguta ũkaiguaga yes. Kũrĩ atumia methamba mehakaga akĩhaka tũguta twa gũkama ũgũkaga tũguta Na angĩkorwo nĩmo mega ũiguaga we kĩhake mo. We wĩhake no nĩ No nĩ kũrĩ tũngĩ twegega. Nĩ kũrĩ twegega na tũtikĩnunga ona kũrĩ tũtanungaga mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkoragwo na thĩna wa gũkĩhuhia na kĩ. We hakage tũmaguta twega onawe waikara ũkaigua nĩ nungaga wega ona No wĩnungĩre ũguo. Ũkenunga ũka- Ndĩ o kuo. Ah, ndĩ o Ndĩ o mwega. kuo, Atĩ ona ũgĩthiĩ kũhagi mũndũ ũguo rĩ, mũthuri ũcio akiumĩra kawĩra ũgĩthiĩ kũmũhagi ũguo. Ndũranunga, ũgũkũ ũmenye gũkũ ũngĩhakwo nja ũcoke kũthigina ngũĩ kũnunga ũru mũno. Nginya o nginya ithuĩ twĩthambaga ũguo, ũrorekereria gũkũ ũcoke wage maguta manungi wega. Nĩ ndĩ ũngĩmenya tũrekererie andũ thikũ icio, twĩrwo andũ matigethambe. Aca, andũ nĩ maikare marĩ atheru. Na ithe ti ũguo. Rĩu rĩ, event, wĩna event mweri 24. Ndĩna event. Rĩu tũraria ũhoro wa wiki ĩno Tiga rĩu. Sunday ĩno. Ĩĩ. Rĩu ĩno, rĩu ĩyo nĩ wiki ĩno. Ĩ, nĩ wiki ĩno. Sawa. Rĩu rĩ, na nĩ ngĩhokete Ngai mũno event-inĩ ĩno, tondũ tũngĩririkana tũgĩka igongona rĩu rĩngĩ rĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ wani support, ndokire na ngĩgũcokeria ngatho mũno, na andũ othe manyitĩrĩire. Rwĩmbo rũrĩa twaraunjaga Ngũgĩ rĩ, rũtioĩkaine, rũtiakĩũĩkaine mũno, nĩ rwathiĩte no rũtiathire mũno. Ngai mwaka ũcio wathira rĩ, ahe na kuona nyĩmbo igĩrĩ ũguo Ngũgĩ ithiĩte igetĩkĩrĩka nĩ andũ magacimenya. Andũ ona marutaga nyĩmbo hiti nĩ moĩ nĩ ũrutaga rũrũ rũngĩ rwakwa, igathiĩ ũguo, nyĩmbo nĩ ithiaga ũguo. No Ngai nĩ ahete nyĩmbo igĩrĩ, ona njuge nĩ ta ithatũ, ithiĩte wega mũno. Ngacokeria Ngai ngatho mũno. Ngũgĩ no ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ gwĩka event ĩyo rĩ, ndakoretwo numĩtwo mũno, andũ makiuga ona ĩĩ, aragĩraga kĩ ndaci-inĩ, nĩ ũririkana hĩndĩ ndathire kũrĩa gũkĩnyitana. Ĩĩ araraunchi kĩ, na nyĩmbo ciake ona itiũĩkaine, Ngũgĩ cia no anga ruo rũu rĩ, Ngai arakĩhe rwĩmbo. Rwendekana mũno andũ maraiga nĩ wega tũraunchi rwĩmbo rũu rwĩtagwo Waibaki. Na rĩu tũgakorwo tũkĩraunchi mũthenya wa Sunday. Na ingĩona andũ aya othe mokĩte kũrĩa nĩ ngakena mũno, ndĩ mafansi maingĩ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ manyendete mũno. Thiĩ mũgoka tũraunchi rwĩmbo rũu rwa Waibaki. Na inyuĩ andũ a diaspora, tĩkĩrai kũndũ, no ũnjarĩrie na namba ĩyo tũgũkorwo tũkĩheana hau, ũndwĩkĩre mũgeni, Mahe ũndũ namba. support. Na nĩ ngũgĩkena mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200, 0725 839 200. Mpesa yumaga Mary Esther, na andũ aya gũkũ gwaku nĩ manyitagĩra mũno. Ona hoya mũthuri andũmĩire 10,000 aje ni ndakuona kongĩ gwa Karanja, na ndaigua niĩ nĩ arakĩona kameme hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ show nja. Niĩ nĩ ngũbuata kongĩ gwa Karanja nĩguo wĩna igongona ni support. Koguo andũ a gũkũ nĩ manyendete mũno na nĩ mangenagia mũno, tondũ rĩrĩa ndokire nĩ manjĩtĩkĩrire na makĩhe rĩtwa, na Ngai nĩ atũmĩte rĩtwa rĩu atĩ rĩciare maciaro ũmũthĩ ũyũ. Na mũndũ wĩkaga mũndũ wega rĩ, onake nĩ ndagwĩkwo wega. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokire haha ngĩkwĩra ndatũmĩirwo mbeca twĩ nawe harĩa, ngĩkwĩra ngũhe 10,000, waregire nĩkĩ? Tondũ ndĩ nacio. Aregire tondũ ena cio. Rĩu rĩ, ndĩna kĩo ngwendaga gũkũhe ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ndũkũĩ nĩkĩ ndakũrehera, na no njage iheo nyingĩ mũno ingĩkũhe, no kĩu nĩ njũĩ ũkĩ appreciate ũkenete, tondũ na ndũĩ nĩkĩ. Ndĩna kĩheo ndĩrenda gũkũhe, tondũ nĩ wakĩregire mbeca. Ndiĩ kũhumba bata kũhumba cati ta ĩno ũmĩkagĩre o hĩndĩ. Nake nyina atwanaige ĩ nĩwona wĩkagĩrwo ĩrĩa esi. But nĩtũcokagĩria Hĩndĩ ĩrĩa ngatho. tũkũruta wĩra ũyũ rĩ, iheo ici Ngai, platform ici Ngai akorwo atũhete rĩ, tũhetwo for free, we should give for free, nĩgetha rĩrĩ tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, ona ũguo Ngai agũteithĩtie thĩinĩ wa platform ĩno, ti niĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩganĩra tiga ũnjĩrire Ngai nĩ wega. So rehe iheo icio we tũcione kahari nĩ ndambia kũnyitwo. Ũiguaga atĩa waririkana ũrĩa ndokire gũkũ na One, ũndũ ũmwe ũtũmaga ngene nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, na kuona atĩ Ngai nĩ ahotete gũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, tiga kwĩra Ngai ngumo na ũgoci mũcokerere, tondũ ona maũndũ mamwe mokaga ti gũbanga tũkoragwo tũbangĩte. Ti mũbango. Nĩ Na Ngai. tũtioaine. Nĩ na kwĩna andũ angĩ Na moka ngwĩraga ndakũmenyire nĩ cũcũ wa mũhu. Ndĩrenda gũkũhe kĩheo gĩkĩ. Ndakũmenyire nĩ cũcũ wa mũhu, na ngĩra Ngai mũndũ ũyũ no ngĩgĩa na desire, ngĩra Ngai mũndũ ũyũ no nyende gũcemania nake, na tondũ Ngai nĩ arekire ngacemania nawe na nĩ akĩnjĩkĩte o Ũcio wega. ũrakĩohete nĩ arakĩohete wega ĩ. Ehe. Kaĩ gĩgũcoka inyuĩ mwĩrori ikara o hau wone nĩkĩ gĩkĩ. Ndĩronire gũtirĩ mbeca ingĩkũhe tondũ waregire mbeca ciakwa na Mwĩrĩ ndirĩ ndĩroya. Mwĩrĩ naguo nĩ waregire, ti mwĩrĩ ndũrĩ, but ndĩrenda gũkũ appreciate nĩ ũndũ wa nĩ tũthiĩte o gathabarĩ, na wĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa nginya mananyitĩrĩra mũno, na rĩrĩa ndanekora mbara-inĩ wananyũmĩrĩria mũno. Muohi nake rĩ, anga ndekũmenya nĩ kĩrĩ ũka kuohorwo. Nake ohire kuoha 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 nake. Ohete kuoha. Eh? Karĩ dada Sara. Dada Sara ndangĩhota wĩra ta ũyũ. Wow. Hey, hey, this is serious. This is serious. Ndĩronire ngũcore. Hey, wow. Ũtũre ũririkanaga. You can see. Nũ ũracorire ũũ? Etagwo Sami Muchoraji. Hey. Ndĩramũrire anjorere we. Kari, this is me. Gũtũre kũririkanagwo atĩ Hey, this is beautiful. Ĩno rĩu ĩthiĩ igwo nyũmba. Wamĩona hau ũkaririkanaga kathabarĩ katumĩte. Ndĩronire no ngũheire mbica. Tondũ ndĩraririkanire ũrĩa ndakuonire. Ndakuonire wĩ mbica ngĩkwenda. So nĩgetha ndũre nyonaga ũndũ ũcio, ndona ngũhe mbica. Wow, you can see, you can see, you can see. Hey, this is so beautiful. Hey, no, nĩ mũcori. Nĩ mũcori, ndona acorete we. Hey. Rĩu nĩ surprise. Ĩno nĩ gũcora kana nĩ mbica atĩ? Nĩ gũcora agũcorete. Ũracorirwo ũtukũ wa hwaĩ. Wow, kahari, nguonie rĩngĩ kahari. This is Ngugi. Na ũcio nĩwe Ngugi ũrĩa ndacemanirie nake na ngĩmwenda mũno. So By the way, nginya tũteru. Nĩwe biũ. Nginya tũtũ. Hey, this is real. This is beautiful. Hey. So kĩu nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Thank you so Gĩa gũkwĩra much. thank Thank you, you, tondũ thank you, tũrorete thank you. mĩaka 2 kuma twamenyana nawe. This is so beautiful. Eh? Ngai akũrathime mũno mũno. Hey, gaka nĩ gathaka. Amen. Beautiful. Thank you. Thank you. God bless you so much. Amen. Na kĩheo kĩngĩ haha nakĩo ngũkũhe. Ugĩte ũkũndehera indo ciothe. Kĩrĩa rĩu ndĩrakũhe rĩ, nakĩo gĩkĩ ngũkũhe gĩta protection. Ĩno nĩ? Ĩyo nĩ Bibilia. Kaĩ ũrahonokire? Kaĩ korwo ngwĩte na ndakũgũrĩire ya Gĩkũyũ. Hey, wow, this is beautiful. Nĩgetha hĩndĩ Ndaheo yothe Bibilia. Ĩĩ, rĩmwe nĩ ngũhoyagĩra Ngũgĩ no ndũngĩmenya. Na Ndeciria gĩkĩ gĩkũhe, ndona kĩ ngũhe kiugo kĩa Ngai gĩgũ protect, ndakũhe kiugo kĩu gĩgũ protect kũrĩa guothe ũrĩthiaga, Ngai akũmenyagĩrĩre na Ngai atũtũrĩrie. Thank you, We thank you na so tondũ much. kĩrĩa ũtonga ũrĩa wothe rĩu ũngĩenda Wĩ haha. Wĩ hau rĩu, ndakũhe indo ciothe. Thank you, God bless you so much. This is Amen. nini kiki nikio kinduragia. Thank you so Na nĩ much. njũĩ ti atĩ ndũrĩ nĩ ũrĩ Bibilia. Ĩno nĩ njega, rĩu ndirĩkĩmĩonaga. Ĩĩ, rĩu ũmĩonage. Kaigua nĩ Thank you so much. God bless you. Amen. Rĩu wĩna kĩrathimo gĩa thoguo. Thank you. Wow, nakupenda sana. Thank you. I love you too. Thank you. Tumĩte gathabarĩ nawe. Na gathabarĩ kau nĩ kathabarĩ ka mĩaka 2 tu ĩrathi Juni tũgakinyia mĩeri mĩaka 2. Na Ngai nĩ akarutĩte kũnene oro nawe. Na kahinda kau kanini No ũguo kana ũgĩũka gũkũ ũguo kariga atĩ wahakĩtwo mũhu. Ndahakĩtwo ndoro henagio nĩ makeup na mũtingĩnjĩra. Ithuĩ tuonaga ũrĩa sawa. Na hĩndĩ ĩyo ndetĩĩte ma ndatuaga ũrĩa ndĩramanyua. Atĩ wekĩra nguo njega nĩgetha ũke ũtuone. Na ngahakwo makeup no ndacarirwo gĩthũra ingĩhakwo makeup mũgĩtũma mene makeup. Nake Ngai ihinda rĩngĩ. Ĩĩ, rĩu Thank you atĩ na so itarĩ much. makeup no ngoragwo njĩtĩkĩrĩkĩte. Ĩĩ. I have I'm wordless. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnjĩciria. Nĩguo. Na iheo ici rĩ, they are the best. These are the best. They are the best for me. And God bless you so much, asante. Thank Karibu you, thank sana. you. No arĩkie ũhoro wa event yaku. Event rĩu nĩ Metero rĩngĩ rĩa ndametĩra. mũico nĩgetha tũthiĩ rĩu tondũ niĩ ndikwaria ũndũ ũngĩ rĩu. Nĩ kawatuĩka emotional. I am so happy. I'm so so happy. Na nĩ ndakena tondũ ũũ noguo ingĩrekire, ndirĩ mbeca ingĩkũhe, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũhe, no ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tumanĩtie gathabarĩ, ũrĩa ũnyitĩrĩire ona rĩrĩa ndanathinĩkania ndũrĩ wathinĩkania, nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega wa hakuhĩ. Thank you. Na thĩinĩ wa kũrĩa guothe njaragia, tũrarĩ na barũthi, ngwĩciria nĩ wathikĩirwo rwano rwitũ na barũthi, na ndĩramwĩra thĩinĩ wa andũ arĩa ingĩ ũũ atĩ andũ aya nĩ ndĩmaũĩte kĩndũ, nĩ ngoragwo ngũĩte kĩndũ thĩinĩ wa ngoro Thank you, yakwa. thank you. Na andũ a Ngai mũkĩnyitĩre event na mũgoka na tũgakorwo live kũrĩa mwena wa Facebook page ya Esi wa Wili kwa Ngũgĩ wa Karanja, kũrĩ ini arĩa angĩ tũkũmahoya page nĩgetha we wĩ diaspora igongona rĩrĩ tũkũhoya Ngai nĩ rĩgetĩkĩrĩka mũno na ndũgagĩũka kũnyitĩrĩra. Niĩ nĩ ngoka. Tondũ nĩ ũkĩũĩ we ũngĩaga niĩ ndiona niĩ ndingĩgĩũka. Kĩre Anyway, Kahari nĩ agoka. Kahari arakĩaga gũka thikũ na kahari nĩ ihiga rĩakwa, nĩ ihiga rĩakwa rĩa Mũrang'a. Kahenagia ndoka gũkũ atindaga akĩhenia tũrĩ o hamwe, tũrĩ o hamwe. Ũngĩũka Mũrang'a ndũngĩaga gwa gũkoma. Ndingĩaga gũkoma kahari gũkũ. Na kũndũ safe. Na kũndũ, by the way, Ũndũ kũndũ ũrĩa safe. ũĩ toro ũtangĩona. Kanjĩria atĩ ingĩrara ngiuga mbu. Okay, ũcio nĩguo wendo ũrĩa ngwendete naguo, Ngũgĩ wa Thank you Karanja. so much, asante. Na ndacokia ngatho na ona igongona rĩu rĩngĩ nĩ wanyitĩrĩire mũno na ũkĩng'emeria igongona ona rĩrĩ ndakwĩ welcome as my guest woka igongona rĩu tũkenerere Ngai, tũkĩra Ngai nĩ wega atĩ ona gũkorwo nĩ thiĩte ndĩ tata wa wa mũrĩo kana tata wa ndamũrano, Ngai no ũkĩte akambararia thũmbĩ ĩngĩ yakwa ya wĩini na nĩ ngũtũra ngũtĩĩte na nĩ ngĩkwendete mũno. Thank you. Ngai akũrathime. Nawe mwĩroreri ũngĩenda kũni support na mbere twaheana hau ũni support tondũ Nĩcokere. Igongona rĩakwa nĩ Sunday no namba yakwa thimũ nĩ 0725 839 200, 0725 839 200. Rĩtwa riumaga Mary Esther. Ngai akũrathime mũno ũkĩni support, ũkĩnyitĩrĩra na nĩ wega mũno andũ arĩa othe ona mwanyitĩrĩire igongona rĩu, ona arĩa mũkũnyitĩrĩra rĩrĩ, ona arĩa othe mũtũraga mũnyitagĩrĩra, Ngai wa mũro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. God bless you. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. This is so wonderful. Thank you, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you for our fans, mũtũnyitagĩrĩra, mũrũgama hamwe na ithuĩ, tũrũgame na Mary Esther nĩgetha maũndũ make magĩrĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ũũ nĩguo rĩu mũndũ aiguaga ũrerete ciana cikagimara. We feel so good to see you succeeding na ona rĩu ndũinĩte, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũina. Nĩ hĩndĩ ngwambia Na kũina. ũine wĩke maũndũ manene mũno na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Thank you so much, Ngai akũrathime na gwĩke wega. See you next time, God bless you. Ngai akũrathime, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime. Thank you.